bara ire njogo kumana ite akora oko iturito goturwo pero gwitagwo kia wa mbeu ini Huku ni kwa mheshimiwa Dede Nyoro. Huku ni Kiharu. Ni Kiharu. Kia bara guthondekwo uu. Kithondeke already. Nduke process ni wakiona. Guthondekwo. Thank you so much. Asanteni sana na karibuni sana. Twathi gwetha mwanake ucio. Ucio hebisha ndumeirwo haha. Ya mwanake wina guku Murang'a Kiharu kundu gwitagwo kia wa mbeu ningume postite hau na ndekira namba ya mamu wao mundu uria wanduthi wi mbere niwe uratuonia njira henyi no ndimurie mwitikire gushare na nigetha tugikinya kuo tondu wa rucio ni Sunday na tutikwenda gugiikara muno tumuteithie ndagika iria tukuhota no tuhothe gutakinyite Sunday we wathie kanitha rucio no ngatho gacokia na kuina rucio ni kuina tu na gucokia ngatho ini no kuhotha ri makone mahotha umuthi hosa na njire yagirire tondu turathi guteithia murwaru wi haha niguhetwo namba na ndamekirira na ni njui tha cia Ngai ni nyingi ni igutuma maundu mothe magire guku gwitagwo Kiharu Murang'a County kundu kuretwo kia wa mbeu aikari kia wa mbeu twi kwanyu kwenyu na turagitikia Ngai maundu mothe nimekwagira Ngai ndangitutuma utuku na nduma eno acoke akerege guteithia mundu Ngai witu ni mwihokeku muno kuretwo kia wa mbeu kia wa mbeu undu uria wi bata ni gwika undu uria wagiriire ihinda riria riho riagire ena mwanake tumite thutha wa nduthi hello urugamite bara ni ukuona ngari tahura hasadi ni ukuona ngari ya black akora credit yake ni yathira mwana witu aginya mena ta hara kile security kwa bado mbele siko gaitu sasa iyo ni karata karia gaitu gakuria na nyuki eta goshiko na shiko ndo wacemanite nako hindi ria kari kanogu ni kau ni kau kanogokire kanogokire ni mwega kahirwo gatu Ngai ni kahikane kaire tu shiko ndu turane twatigia twari kiugo ni gatwi andungata kiugo botha ni agugitire na tukikwira happy delivery na tukigura kiria yogati twamugurire kindu ona ki ino kumukania itu tutingiagurire itumigia toge kugura ri muda tengeraga kugura na tiwe ithe ndio guthia Mwake mani twi kundu gwitagwo Murang'a County Mwake mani thikurura mwanake wi hau na mbica yake ni ngumikirite hau ndimui nginya ritwa no ni ngwenda kumumenya umuthi ugato kumuhe ithaa rimwe twamuhe ithaa rimwe tucokoroke nigetha rucio ndungata ya Ngai mundu gwitwo Faulu agathie ni kairetu niguo ndona ni kairetu konge biu na makai meri ni turuma ritwa mwana ko igua yo yake
Mwana no wa Ngai na bururi. Mwana na ciaro ti wa mundu. Ai. Atuĩka wa bururi. Mwana no wa Ngai. Na ugo gatuma ithaa rimwe. Tukumahe 1 hour. Tuteithie. Tugayane ithaa ri turi na Mwanake uyu. No ndimurie mucie. Ni macira tu please. Nigetha tuingira. Nikio twambiriria life haraihu hanini. No tutikuhota riu tuguthie tuingirite ndeto-ini. Direct. Ona ndiũĩ no Mwanake ndiũrĩ etagwo. Ona nyina ndimuĩ. No nyina atwĩra arũgamĩte barabara. Tutongoretio nĩ Mwanake ũrĩa wa nduthi. No tunake. Ndũĩ ndonamnieri. Ithuĩ tũkuma ũrĩa. Ithuĩ tũkuma thutha ũrĩa ũĩ nĩwe. No ti ndĩrona marĩere no ti wĩongĩ tũkoretwo mabebe igũrũ. Tũkoretwo mabebe-inĩ. No ũmenye Mũrang'a nĩ gwa ithioro. No no ya. Thank you so much. Another me kũndũmĩire mbica ya Mwanake ũcio. Nĩ mwaganu. Nĩ gũkũhũrithia nduma. Kũhũrithia nduma. Ndiĩ ndona ina stress ũguo. Aca nĩ nyitirwo nĩ stress tondũ njonire. Nginya ndĩrakora mũndũ tũtinũke. Ndingĩinũka. Rĩu ndathiĩ gwĩka atĩa? Na marĩa mothe mũndũ athiaga gwĩka mũciĩ nĩ ndĩkĩtie already rĩu. Rĩu tũrĩ athuri rĩu marahorera. Tũtingĩhota gwĩka maũndũ macio. Tũrĩ athuri akohorera rĩu. Kaĩ Mimi aitũ nĩ kũigua maiguaga. Ona matuonaga live. Rĩu wamenya tũtiĩkĩra sapa. Mona kanyamu ka live. Ona macemanagia na notification. Wakamenya rĩu nĩ ũguo. Meranaga, no wake mona. Gwĩka atĩa? Thank you so much. Nĩ kũheanĩte namba ya nyina wa Mwanake ũcio. Mwanake ũcio etirwo atĩa? Kaingĩririkana. Namba ya nyina yuma 0713 475 239. 07 13 475 239. Etirwo macio. Ni na ndimuĩ actually. No nĩ tu auga arũgamĩte bara. Na kare ũrĩa tu nake nĩ arũgama. Oboshi no ũrĩa ũrũgamĩte bara. Ni ndĩake nĩ mũndũ ũrũgamĩte ũrĩa akĩũka. Ndĩreciria nĩ ũrĩa. Ndĩreciria nĩ harĩa thiĩ mbere tu. Thiĩ mbere. Harĩa ona mũtumia ũrĩa. Ona ithuĩ tũtiũĩ. Ona twekora tũtware rĩ. Ũrũgamĩte na kũmũndũ wa nduthi ũrĩa. Haya. Haya, inegatoshi. Hai. Kũrũkia hanini. Nĩjikũrũkĩtie. Yes. Kwega biũ. Ũhoro waku? Kwega mũno. Kwerwo atĩa? Kwega biũ. We nĩwe wĩtagwo atĩa? Mama Ian. Mama Ian. Mwanake waku wĩtagwo Ian. Good. Rĩu tũroria ũguo tondũ twĩ live. Na tũtikũĩ. Ũyũ nũ nake? My sister. Ũhoro waku? Tũgeithia na moko akũrinũ nĩ matigire kũiganĩra. Akũrinũ magerire. Magerire. Tũkũingĩra. Twamba pio gũthumĩraga tũgũtonyera. Mũingĩra ngari-inĩ? Ũtikinyĩte? Na tũtigĩtie hanini. Okay. Kĩrĩa mũndũ wa nduthi. Baba nĩ mbeca cigana? Ĩtĩcio nĩ ũyũ. Good. Rehe marĩa merĩ. Auga nĩ merĩ? Ndarora kana hena matatũ tũmũrĩhe mbeca. Tũkũrĩha matatũ. Tũkũrĩhe nyingĩ. Tũkagĩa kĩa kũrinũ. Kana tũkũrĩhe mana tu. Ũmũrĩha mana? Ndĩri agĩkũrĩha mana. Ũrauga ti mana nĩkĩ? Ora wega nĩ mana. Wĩtagwo ũũ? Tengio Njũgũna nĩ gũtũrehe. Ngai akũrathime. Eka wega githĩ tuwe weĩka. Njũgũna nĩ ũhikanĩtie? Hikania rĩu nĩ wagĩa mana. Ĩni. Nĩkĩ gĩgirĩtio hikanie? Nĩ ũkũhikania? Na ihenya. Sawa. Nonyita na ũmenyere kũrinũ mauga. Wĩna mĩaka igana rĩu? 24. Njũgũna hikania. Sawa baba. Heho ndĩgakĩre. Ĩni. Wewe. Kwenda. Na ciria kĩndũ kĩretanĩrwo kĩhiko-inĩ. Nĩokĩona andũ makimagwo. Nĩoke tũhũrwo hamwe. Wow. Thank you so much. Ũhoro waku mam? Ndĩgũtũmĩrwo mbica ya Mwanake waku maita maingĩ mũno. Nĩ ũnjethete?
pole sana riu ndirenda na gitio kinene ri Terera hani. Ni ha Apata. ndirenda wambe utariria andu aya meha ni andu ingi muno marakwirorera mamenya rugano rwa mwana waku hanini akuhingurira ndikana ta ucio ni uguteithia ni ona ni Ona kabara ke haha. Gaka. Kara patini. Gaka ndina ko gaka. aborore wega baba Kono ajikurukiria ithi yakwa. Ona wingirira haha. Haha ndi riu. Ucoke utani right. aborore Ni andi haona. ni hega baburu Ndaona muno. Takura tiriri. Ino bara ni yagitwari. Ni yagitwari. ucoke right Ni. Udiogite. Udiogite. ni mani tungiora aya niki mwanake waku ekire mam Mwanake agire gathundo last year April. Haha thithini. Ngikona na ngimuria. Akijia ni kurigore dirisha. Agimaro uguo. Eka kirathi gĩa kanana. Magithii form 1 niguo agire classes haha. Gathundo tu. Gathundo. Na taratura. Ona uri ringao ni kindu hakatunda hanini. Akijia ni dirisha ya muhutirie. Ngĩikara ngĩona kanyamu kau ri nĩ karaneneha. Thutha wa gũikara after 1 month. Akĩongerera kaĩ. Mwanake etagwo atia? Ian Kamau. Ian Kamau. Nyambura. Tabo mahe namba yaku tondu ni njui rugano ni tukurumenya wega ndambiriria live kuraihu tondu ndigũikara ng'ondo rucio ndina maundu maingi na ni nguiguaga no wega ngiuke nake mutungatiri wetagwo mutungatiri Faulu na ni akoragwo na kanitha na wona we niwe ukihokeirwo ng'ondu icio ni Ngai tauma kundu gwitagwo Isinya Ngai amurathime muno Isinya kuria Kajiado tauma kundu thiini muno na tuoka na twauga no nginya tuke tukirore mwanake ucio waku ameni muno Ngai ni kaiga ni kumugitira na namba yakwa ya thimu tabo mahe namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0713 475 239 yukaga Maselina Kamau ureke ndikire namba yaku nigetha twauma ri nire tuthie tuingirite haria mwanake ari akorwo hena network mutuhe rugano rwake tuone andu aya uria mekumuteithia ona ndigwa wi mukinyu mwana itu Hata wikuruka muno na utire gwa kwigarurira. Gwakinya muico kuria Riu atwa kugarura igucoka na aya maitu utanauma ri ndendo tuhe namba yaku sorry nigetha ndimikire haha twathii haria no rugano rwa Kamau 0713 475 239 Maselina Kamau Maselina he matatu ni undu wa andu aria mari nja wa bururi Maselina Nyambura Kamau Maselina Nyambura wa Kamau mugunyi abati icio riu ndirenda atiriri tucomoke abe ujire mwanake arabatarwo mbeca cigana tutaumite haha 500,000 nigetha athie thibitari riu ni ngwitikia Ngai ni aguteithia rucio ni agatwarwo tondu haria andu othe maratwirorera haha magutuhe o andu 500 matuhe 1,000 mwana waku athie thibitari andu atakonyu muratwirorera mwanake ni mukumuona na ni mwanake ungiona kundu nguka utuku ndinoka hatari na gitumi na ni family no ndimiui na ogwiciria ni uri wanyona TV ini thank you ku ngoragwo ndihakite makeup thaici umenye ungiona ndaira ri we itikira uguo niguo kuri 0713 475 239 ndaigua andu ni mambiriria gutuma itiguo koguo na gitio kinene ndenda tume Faulu tume wega ndoce manjuria ngomagari ni ndikwenda kumucokeria tondu ona ni ndiui ona guti muno menya gikoma erai mwana karo yetagwo Steven uri ukuhurire ni ndakinya
Nĩ njĩria kĩmwa mũhũrĩre. Okay. Ngonia. Nyume. Steven oka muciĩ. Hello. Oka muciĩ. Okumana mukwanju. Atiriri mwana gitu. Umekerere biũ. Ni umenye, ni ndire mundu ndathekereire. No we tondu ni wathekerera. Ngarora kuguru. Shindwe pepo. Nĩ haira. Hala atia. Tethio mumuleke nau. Muleke nau. Nĩ ndamĩakia. Ici nĩ iria citenda kũigua rĩrĩ. Inegene. Ore ure. Yate ndiraria. Ndiraria na ndiraria. Wĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Na gũkũ. Ũgũthiĩ haha. Tũgũthiĩ ũũ. Ale mundu wakora atiriri uthuri thai na muthigi uga thai tu au uthuri thai na muthigi ni akeherera ai ni gakona kimenya nu to kengeria tondu riri ndwi titharu kamuti kau urathi na kori ano ri ano mutarani Rĩu rĩu tukuonia ũrwarĩte tũgire ũrute wĩra hau wega kwarathekerire mũbĩa Maro ma ngoma. Ona kereke ngikwire state ni aconokete. Ale siragia ni no de mutu ikisiria. Ai, aca, utigithie uguo. Ndigia ruta wira umuthi. Ni muno. Ndari hu. Ni. Muraru ni ari hagu. Muraru ndakire nyumba akomete. Riu agikona athi wira no kari ho nago kirwarite. Ndari hagu. Onokaria comfort home tigado ne kude hade mkulu. Ta imagine na ndanarora Kabuni tayo ndikametiga. Irakurora we murwaru. Ni kabuni njega. Kwa mũndũ thutha wakwa ũrandora? Aca. Nĩ njiki thutha? Ano igua kwĩragwo karigia thutha kemenyerere? Thaa kenda? Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria? Ĩni nĩke maitũ akorwo mbere nawe rĩo ũkorwo thutha. Keithiĩ tũkore gatagatĩ. Gwitũ Naikuru nĩ kũndũ Oko ni Murang'a gwitu. Uthi ukore ale biha ale. Nĩ kũinũka inũkĩte. Kai sawa, rĩu nĩ ngũgĩa thengĩ gũkũ. Okorwo nĩ kũinũka inũkĩte. Thiĩ tũrakinya. No gũika ikũrũka mwana witũ. Ũguo gwitũ mũndũ aroraga kũrĩa harĩa ũrona mabati. Au nĩ batiĩ kũhona nona ukiuma gũkũ kĩambata ũgũcoka mũhonu ndũngiuma gũkũ ũkĩorora mũrwaru ũcoke mũrwaru kũgũrũ nĩ gũkũhona. Nĩwe thutha. Nĩkĩ ndakwĩra ũikare thutha wakwa. No nginya ngamenya nũ. Gũtikanjikĩrie ihiga.
Aya. Roko kahora. Manyi volume. Eh. Ni Karangu wanyu. Karangu ni kwa nini? Eni. Alikwambia kwa nini? Mungu kwa doka nipo. Athuri. Mwe sawa? Ogo mwe mwana witũ? Oh. Ogo tiko kiria. Ogerera wambata igũrũ wenda ogerera harĩ. Haina honde rĩu. Okay. Tutarĩri harĩa tũrathiĩ. Rĩu no menya nĩndĩretha ũtheri ngona mũrĩ mũkore. Ni ona ndĩretha nyũmba ngagai. Mũndũ kwĩna ndũmĩ. Nĩ thitima citĩcĩte na kũcienda. Ati gũkũ gwĩtagwo atĩa? Kia wa mbeu. Kia wa mbeu. Oh. Eh. Oh. Oko maĩ nĩ hau. Akerwo aitaga mahiga make agĩaka. Eh. Eh. Nĩcio nĩararirikanwo atĩ nĩaitaga mahiga akahinga maĩ. Eh. Rĩu mahiga marĩa angĩita no aitire gwake agĩaka. Ndakwĩra. Ona kanitha. Oh. Kanitha rĩa tigĩra kanitha ũyũ. Auka kũhutia mwanake ũcio. Wĩtagwo atĩa kanitha ũyũ? Living water. Oh. Nĩkuo mũthomaga inyuĩ? Mũtigũthoma kuo? No nĩ wa tene. Ũgĩako hau rĩ, ithuĩ twathiaga thoreki. O marauma rĩu ũyũ wa ndoro. Acio mũreke hau nĩ ũndũ wa mĩtĩ ĩyo. Ũgũtwĩrĩte kanitha-inĩ nĩkuo mũciĩ. Wero hau mbere. Na ndĩrakora tuoka, kana tũrĩcoka rĩ? Haitũ nĩ haha. Ata atwĩra atĩrĩrĩ ĩ hau. Hau. Arĩa mona gũkĩra rũciũ mũgunyi-rĩ, ũkamenya thĩna kĩnini. Thĩna nĩ gũthiĩ. Gũka nĩ kũgũrũ gũkũ. Nĩ kũrathanga. Ũgokĩra na gũkinya thĩ biũ. Ũkuonia atĩrĩrĩ atĩ kwĩna hinya. Ũruga mũciĩ wĩkũ? Kai. Araiga Ngai. Twaikũrũka haha rĩ, tũtigũikũrũka hangĩ. Mũciĩ wĩ hau. Mũtirĩ tũme mbeca tũkĩinũke. Haha haha tũkũgũrwo nĩ rĩrĩ. Kamateithie rĩrĩ. Kamateithie mũrwaru. Mahũi. Haha tũkũgũrwo nĩ andũ aya metĩkĩra gũteithia mwanake ũcio rĩ. Tũkĩinũke gatene. Tũtingĩikara. Hau hena karĩmo kĩrorere ndũkage. Rĩu hau twatiga ngari rĩ, hena mũndũ. Hau nĩ haya. Ũrĩa mũciĩ harĩa hena thitima. Gũtirĩ kũndũ gũkoragwo. Andũ nĩ gũkora no gwĩciria meci. Na magekora. Eni.
wathoma harĩa handĩkĩtwo atĩ maũndũ marĩa mega na moru makoraga andũ othe ũndũ ũmwe. Ũguo hangĩoneka mũndũ ũgũikara ho rĩ. Nĩ hega mũno. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo God help and self help. No hũre thimũ. Ĩni. Nĩ kwaya mũhũrĩra njokia cokagia. Kĩndũ gĩtagwo mũirĩtu. Mũirĩtu hau ndangĩkana nduma. Ũtũme njoki. Bũrũri ũtarĩ mwana. Kabatũ. Gũtakĩ mwana. Gũkũ gũtikoragwo. Thiĩ nake gũkũ. Nĩo tũtio. Ona mau angĩkĩambata. Ĩni mau. Paulo. Nĩ haraiha Kwaraiha. Kwaraiha. Eno. Kũnĩ gũkũ kwanyu rĩu? Ũkauga ndaigua atĩrĩrĩ. Kĩna kũgũrũ ũno yakũimbĩte. Kũrageria kuga gũtikorũrio. Nĩ ũnũmagĩrĩra. Nĩ ũhũthagĩra rĩa rũrũ we. Kamũrata hama ũtukũ. Ndau rĩmwe nĩ mwekaga atĩ hena thĩna maĩ. Twakinya? Okay. Atĩrĩ. Karĩ jeshi ihũrĩte gũkũ Maburathas. Nĩ maburatha? Maburatha? Mwĩ sawa? Thank you. Kadai nimeyaka ũguo rĩ. Iko na nduma. Good. Karibu. Thank you. Mũtwĩrĩte twĩ karibu rĩ. Twakena. Karibu. Ĩni. Ni Muraya. Tũke ũguo. Nyũmba nĩ gũkoragwo network? Muraya. Aikaraga hau. Muraya. My brother. Ũhoro waku? Wĩtagwo atĩa? Ian. Arokũiguĩra tha Ian. Nĩwĩtĩkĩtie Ngai? Ngai ũcio arokũiguĩra tha, Ngai ũcio wĩtĩkĩtie. Poleni sana. Nĩngwenda nyina wa nũkũndarĩria rũgano rwa Ian. Nĩkũmwoe mũno. Ũhoro waku mama? Nĩkũ thimũ ĩyo ĩrekĩrĩrwo mbeca? Ndĩrakũgeithia wĩ mwega we ũranjĩrorera. Njĩtagwo Karangu wa Muraya na ndĩ gũkũ Murang'a County handũ hetagwo Kĩawambeu. Kĩawambeu ndoka nĩ tondũ wa mwanake ũyũ. Mbica yake nĩ ndũmĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ.
na ndatumirwo mbica yake ndaigua ndingĩhota gũkirĩrĩria nĩ kwenda gũka nĩgetha tũmenye rũgano rwake. Ndambĩrĩria raiba nini tondũ na thĩna wa kũgũrũ na nĩkwendaga tu kũmũhoya mũtikareke tũikare mũno gũkũ ũrĩa Ngai witũ agũtũteithia ona ngwenda gũgũtambũrũkia ũrĩa Ngai witũ agũtũteithia tũnyitĩrĩre family ĩno. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Ũyũ nĩwe nyina wa Ian nĩ mwanake ũyũ ũkomete haha. Na ngwendaga tũtaneka ũndũ ona ũmwe mũgunyi. Ũnyitĩte oro thimũ oro ũguo. Ngwenda ũtũhoere. Nĩguo. Ngai tũcokere Ngai tũngatho. Mwathani nĩ tũgũtĩa mũno tondũ tha ciaku nyingĩ na ũtugi waku mũnene Ngai witũ. Thengiũ nĩ tondũ ũrĩa twĩkĩte maũndũ mega na rĩu nyingĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩkuo hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku Ngai tũrĩrogocwo. Kwĩna ingĩ Ngai tũ rũcinĩ marokire gũthimbĩrĩra Mwathani no ithuĩ nĩ tũhete kanya ga kũgĩa na muoyo na ũgima wa mwĩrĩ. Rĩtwa rĩaku Ngai tũrĩrogocwo. Nĩ twakena Mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ Ngai witũ no atũruta kũndũ kũraya mũthamaki watũra itũra rĩ Mwathani tondũ wa wĩra mwega Ngai wa matu nĩ weranire Ngai witũ tondũ ciugo ciaku ciugaga atĩ andũ nĩ makoria nĩrĩ wokĩte na nĩrĩ warĩ mũrwaru na nduonirwo no nĩ ũkauga ũmwe witũ warĩ mũrwaru niwe warĩ we na tũtiokire kũmuona. Rĩu nĩ tuoka nyũmba ĩno Ngai tũ na mũciĩ ũyũ na itũra rĩrĩ ũrĩa tũkũhana atĩrĩ Ngai witũ kũhonania kumaga gwaku mũthamaki Mogoritha. Twahoya Ngai tũ mwanake ũyũ ũkomete ha mũthamaki Mogoritha. Kũrĩ mũndũ watũrĩte matukũ maingĩ mũthamaki akomete arĩ o mũraru mandĩko-inĩ. Jesu woka ũkĩmũiguĩra tha ũkĩmwĩra arahũke no gĩbara gĩake etware. Nĩ tũgũthaitha Ngai witũ wa matu-inĩ mwanake ũyũ Ngai witũ mũrimũ nĩ ũremete andũ ao no karĩa mbeca nyingĩ no gathĩni andũ a Mwathani. Twatangatha mũraika ũrĩa ũhonanagia aroharũrũka ũtukũ wa ũmũthĩ honie mwanake ũyũ na nĩgetha ũru wothe aiguĩrwo tha nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩkorwo kwĩna thirĩ wothe ararandũrwo Jesu mũrũ wa Ngai nĩwe kũrĩha mathirĩ mothe mũrĩhĩre. Agĩkorwo nĩ andũ a Ngai witũ kana ciareke mararĩhĩrwo mathirĩ Mwathani ĩtĩkĩra Ngai witũ kũnina ũru Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wareke gwĩka ũguo mũthamaki ũrogocwo. Na rĩu nĩ tuoka mũthamaki Mogoritha na arata aingĩ mũthamaki megũkũ online na nĩ moka nĩgetha meke maũndũ mega matha na nĩ waugire andũ arĩa matambũrũkĩirwo kwao nĩo marathimaga. Ngai witũ mwanake nĩgetha ahone nĩ kũrabatara mbeca iria irabatara thibitarĩ-inĩ Mwathani. Tũtingĩhota kuona mbeca icio ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Tũhe wendo tũhe hinya na ũtongia andũ aku mahe wendo wa kũruta kĩnene na kĩnini na nĩgetha mwanake one mbeca aciari ake makene Ngai witũ mahote kũmũtwara thibitarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No twambĩrĩrie Ngai witũ wĩra ũyũ ũtarĩ ho mũthamaki wage gũkinyanĩra no nĩ twagwĩta ũgĩe hamwe na ithuĩ nĩgetha wĩra ũkinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kenia mũciĩ ũyũ na kũũkenia mũthamaki nĩ kũnina mũrimũ ũyũ Ngai witũ na thĩna ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twebeba na gwĩtĩkĩrĩka na kwendeka tũkĩambĩria Ngai witũ ũtungata wa Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twatangatha mũrimũ nyũmba ĩno Ngai witũ ũthire na ume tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ mũrimũ nĩ ũrĩ matũ ma kũigua Ngai witũ mũrimũ ũyũ ũtangathĩrwo igua mũgambo waku ũwĩingate na nĩgetha njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo gĩũka ũcokereyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naguo mũciĩ ũyũ Ngai tũgĩe na gĩkeno na ũgĩe na hinya. Onake Karangu Ngai kũgũrũ gwake gũtiraigua wega nĩ twatangatha nake kũmũiguĩra tha na kũmũhonia nĩgetha ruo rwothe rũthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tukiuma nyũmba ĩno tũkuma na ũira mwerũ Ngai tondũ nĩ gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbeca iria irabatara Ngai witũ tondũ nĩ kũheana tũkuma nyũmba na ũira mwerũ mbeca cionekete na rĩu Mwathani mwana ũyũ nĩ agathibitarĩ rũciũ Ngai witũ tondũ hinya na ũhoti waku mũthamaki Mogoritha. Tũhe kĩambĩrĩria kĩa nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia naguo wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ. Andũ othe megũtambũrũkia moko mao Ngai tũmahe indo cia gũkũ Mwathani ndũkanamatige tondũ marathimĩte ona ciana ciao na family ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ maũndũ macio twahoya twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ kũgĩa na nĩ kũhingia na nĩ wega inĩ waku na mũrugo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Asante sana. Kũregana gĩtĩo kĩnene tũthikĩrĩrie rũgano rwa Ian arĩa marahũrĩra na ngũmehoya matige. Ian nĩwe wĩ haha ndimũĩ family ĩno ndimũĩ no mbica ndĩronire na rĩrĩa nyonire mbica ĩno yahota mũno ndauga nĩ ngũka nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twagayana kĩeha kĩao na nĩgetha tũmahe platform ĩno Ngai atũheire yana tuĩka ũteithio harĩ andũ aingĩ na nĩ tũĩ ũtukũ wa ũmũthĩ kĩama nĩ gĩkũringĩka. Mwanake nĩ ũyũ wĩ haha nĩ ngwĩrĩtwo arabatara 500 no nĩ kũgĩthikĩrĩria agĩkorwo wĩ hau no wende kũmahe tũrabatara andũ 500 mangĩmũhe 2,000 mwanake ũyũ atwarwo thibitarĩ. Sorry, ndĩrenda tumenye family ĩno nĩgetha coke tũke harĩ nyina wa Ian. Wewe atĩa mũthee? Wewe wĩtagwo atĩa? Tawa Junge. Junge. Thengio mũno Junge. Gũkũ nĩkuo kwanyu.
Nĩ wakwa nĩ kũrĩa rũgongo. Ngai akũrathime. No njitaũka mũnini ũcio. O nĩ gaka nĩ kaguka. Thank you. Mũirĩtu watũgĩra bara. Njĩtagwo Susan Wambui. Susan Wambui. Na Ian anjĩtaga tata. Ian agwĩtaga tata. Thank you so much. Njĩtagwo Margaret Njoki. Na ũkĩongerera volume kanini. Njĩtagwo Nĩgegorera kura. Sa pole rĩhone. Na Ian ndĩcũe. Wĩ cũcũ wa Ian? Ndĩ mũirĩre wa cũcũ wao. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime. Maitũ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. We nawe wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mĩrĩ wa Njĩra. Mĩrĩ wa Njĩra. Cũcũ wa Ian. Ndakũnyihia gaka kana gakũnyihia. Atĩ wĩtagwo? Mĩrĩ wa Njĩra. Mĩrĩ wa Njĩra? Ndĩ cũcũ wa Ian. Cũcũ wa Ian. Ndĩ nĩ mwarĩ wa maitũ. Aya rĩu cũcũ wa Ian rĩu nĩwe rĩu ndĩrenda kũmenya ehe. Margaret Wanjikũ. Ũyũ nĩ mũirĩtu waku? Wenda kũnyita biology ĩno. Mũirĩtu waku. Nĩ ndanyita rĩu. Gũkũ nĩ kwanyu. Aĩni. Gũkũ ti kũhika ũhikĩte. Rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ndanyita biũ. Nũ ũkoretwo na Ian matukũ marĩa maingĩ ahe rũgano rwake wega. Ian rĩ. Atĩiye kũthĩnyo nĩ mwĩrĩ last year. Mweri wena. Tambe ũndarĩrie rũgano rwa Ian kuma mbere ndarĩ mũrwaru. Aca. Ndarĩ akorwo na thĩna handũ ha kana ha. Tiga no spirit nĩ akoragwo nayo. Atĩa. Thĩna ũyũ kĩndarario na ha. Ndarĩ akorwo ena thĩna wa mũrimũ. Ona hanini. Ararwarire mũrimũ ũyũ. Nĩ athomire? Ararĩ thukuru. Kũ? Haha twaingĩrĩra kĩa Wambaũ secondary. Mwaka ũyũ nĩ Ndarĩria atĩrĩrĩ, agĩthoma primary. Athomeire kũ? Okire kũrĩkĩria, athomagĩra Gatanga akĩrĩkĩria haha. Kĩa Wambaũ. Na kũrĩa kwa baba wao kana gũikaraga Gatanga. Ndarĩ gwakwa hĩndĩ ĩyo. Ti kuo kũu. Kora ngĩmaka nĩ kuuga ũguo. Haha nyendaga mũndũ akaheana ũhoro wothe. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. No gũkorwo harĩ mũndũ wĩ Ian gũkĩra ũrĩa ndĩmũĩ. Tiguo? Ingĩcoka njage kũhe ũhoro wothe rĩ, he mũndũ ũtigagwo akauga atĩrĩrĩ, na Karangu harĩ ũndũ ũtekire atĩa? Ũterirwo. Akĩrĩ bata ngerwo ũndũ ũngĩ nĩ mũndũ ũngĩ na andũ arĩa mena ũhoro ũcio marĩ haha. Mwaikaraga Gatanga. Mũgĩcoka mũgĩũka gũkũ. Gĩcoka gĩũka gũkũ. Gatanga naikarie mĩaka 4. Gĩcoka na mũciĩ. Wĩna twana tũigana? No ũcio. Ũrĩ na kana kamwe tu? O gaka gagwĩtwo Ian. Kena mĩaka igana? 17. Mĩaka 17. Maikarire nake mĩaka 4 Gatanga. Wamũtigĩte gũkũ? Aca. Warĩ o nake? Warĩ nake. Right. Ndarĩ handũ. Na tũgĩũka nake atarĩ handũ. Akĩrĩkĩria iti gũkũ atarĩ handũ. Agimara rĩ mweri wa 3 rĩ. Mweri wa kana nĩguo ambĩrĩirie kũgĩa karaci cia Gathundo. Akĩgimara? Akĩgimara atarĩ handũ. Koguo aragimarire last year. Agimarire last year. Na agimarire gũkũ? Gũkũ. Right. Agimara hĩndĩ ĩyo esawa biũ? Ndarĩ handũ na ndarĩ akorwo handũ kana ha ona ha. Ndarĩ arwara. Kai. Wanĩkĩo tũrarigwo nĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ tondũ ndarĩ akorwo na thĩna handũ. Nĩ mũndũ ũrerithagĩria tũindo twake taiyo na ciũmba ci haha nja nĩ thungura ciake ciyũire hau. Mũndũ ũrerutagĩra wĩra na gũteithia andũ gũkũ itũũra. Ndarĩ arwara handũ. Rĩu akĩgĩa Gathundo kau. Ngĩmũria akĩnjĩra nĩ ndirica. Ngĩmũria kaĩ Thundo ĩno yake nyina mweri na yatambĩrĩra. Nĩ ĩratura akĩnjĩra aca. Tũikaikaraga kĩrĩa gakerĩ. Ngĩmũria nĩ karatura akĩnjĩra aca. Ngĩmũria nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Agĩthiĩ dispensary na akĩheo tũtawa. Tũgĩkinya Juni rĩu Julai rĩ. Akĩanjia kũgũteta nĩ guoko. Tondũ nĩ guoko gũkwarĩ kiri kũingĩ. Gũtirĩ ũndũ kũngĩka. Ũgũikaraga ũguo na ndangĩnyita kĩndũ nakuo na ndangĩgarũra na ndangĩkoma na mwena. Ambie kuonya acio nĩ guoko. Guoko tũkĩrora tũkĩona gũtirĩ ũndũ kũrĩ. Tũhũrwo mbica. Tũtigĩrĩtie mũkira.
O harakati nicio cia kiongo na guoko ri. My brother we haha akiona kanyamu haha githuri. Akimũguria kati. Niguo atĩtiga kũgia toka wonera thundo ke haha. Ndingĩrora njana ĩne mwana nĩ mũingĩ. Nĩkĩ marauga thauti ya mũgũri. Nĩ ndĩrariga nĩkĩ. Hela imubatie kuigua thauti ĩsawa. Thauti ĩsawa. Niguo ndaria na brother. Bora twamuthondekithagia kĩongo rĩu Murang'a. Rĩu mweri wenana rĩ. Nĩ ũndũ wa niĩ kũmaka rĩ. Ngĩrwara. Nake no kwĩhĩrwo arehĩrwo. Mweri wa wenana rĩ. Makĩgia mahuku na tatũri haha. Mũndũ utauma handũ. Ndarĩ handũ ona ndarĩ arwara. No rĩu nĩwona weciria nĩ kũringwo. Twamũgia weciria nĩ kũringwo. Rĩu ndio mweri wenana rĩ. Akĩhana nĩ ta ambia gũteka hamu tondũ na nĩ orĩte kũingĩ gũkũ. Akomana gũkũ mũgũnda. Rĩu my sister ũrĩa nĩwe wamũtwaraga thibitarĩ ngĩmũra mũcukurikie tondũ ndiahotaga kinya kũrũgama niĩ. Mweri ũcio wena tũgĩthiĩ tũmũrorete. Ongera thauti, ongera tu thauti. Tũgĩthiĩ tũmũrorete. Tũmũtwara Murang'a akĩhũrwo mbica ya mbere. Murang'a nĩ gunĩkĩte bũ. Nĩhutĩtie hau. Aca ndora. Na ndĩ hĩndĩ ũrahahutia baba. Ona rĩu ta rĩu nĩ akũigua rĩu. Haya, anire hanini. Rĩu atwarwo Murang'a akĩhũrwo mbica ya mbere. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩruga mũtwara Murang'a. Atwarwo nĩ athiaga Julai. Agasti rĩu tũkĩona atwarwo. Tondũ tũtiramenya ũrĩa we arathiĩ kuga. Agĩtwarwo nĩ my sister. Gwĩtuĩka mbica yame kwagĩtwo mambe mahũrwo rĩ. Tũkĩaga mbeca yarĩ ya 5,000. My sister akĩmũthondekithia makĩinũka. Nĩguo tũhũrirwo thimũ nĩ mũndũ ũrĩa wandĩkĩte my sister ũngĩ wĩho ũtarĩ haha. Akiuga nĩ ekwĩrutĩra arĩhe mbica ĩyo. Mwana ikũrũkio kwarĩ gwĩ Tuesday agĩikũrũkio. Akĩhũrwo mbica. Ahũrwo mbica ndĩ kĩndũ yonekire. O tũrĩa mĩthondekere ya Murang'a nĩguo mwarimũ oigire acai mwana ũcio rĩ. Murang'a tondũ mahana ta maramũiga rĩ. Nĩ atwarwo thibitarĩ. Thibitarĩ ĩyo kũrĩa gũthondekagĩrwo rĩ. Mwena ũcio ũthondekanaga kũu Dr. Mwago rĩ. Nĩwe ciamani thukuru gũkũ kwao. Akĩmwĩtia. Ngĩmũtwara. Ndamũtwara akĩmuona. Akĩnjĩra tondũ mbica yahũrĩtwo nĩ niĩ thikũ 30 rĩ. Ahũrwo ĩngĩ. Nĩgetha amenye kũrĩa gũtũribaro nayo tondũ matirĩ na macini cia kũmũthondeka. Nĩ ahũrirwo na mbica ĩgĩũka. Rĩu mbica ĩgĩũka angĩkorwo niĩ nĩ ngũcokete wĩra-inĩ tondũ nĩ thiaga kĩbarũa harĩa kĩonekera. Ngĩra my sister magĩthiĩ nake Kenyatta. Mathiĩ Kenyatta magĩtio CT scan ĩngĩ. Magĩcoka. Magĩũka ningĩ makĩwahũrwo. Magĩtwara yo ningĩ magĩtio ĩngĩ. Rĩu mũthenya kwaheo wa kiriniki Kenyatta. Wathiĩ ũgetio CT scan ĩngĩ. No na ndagĩtarĩ matiratwĩra kana nĩ raini gĩkuo kana nĩ kĩ gĩkuo. Rĩu baada ya kĩndũ December rĩ. Wagĩthondekagwo Kenyatta rĩ. Makĩamba makĩmwĩka boni maro ĩno ya haha. Ĩkĩmũ affect kũgũrũ. Rĩu ndangĩtwara. Mamwĩkĩrwo nĩguo macoka makiuga ningĩ gũtwarwo CT scan ĩngĩ. Yahũrwo nĩguo yatwarwo makiuga ĩhĩ akĩribaro Kijambe. Rĩu gũthiĩ Kijambe rĩ. No ti makĩambĩrĩria wero ningĩ kũmũtiriti. Rĩu nĩguo gwatuĩkire nĩ gwĩkwo biopsy ĩno ya gĩthũri. Kĩrutwo kanyama haha. Gwĩtuĩka nĩgetha gũtwarwo labu. Nĩgetha kũmenyeke thĩna nĩ kĩĩ. Tondũ rĩu wimbo wake ũka nĩ wambatire. Waikũrũka ritho rĩa left. Naguo wa gĩthũri no ũrambata na wa guoko. Nakuo rĩu kũgũrũ nĩ gũthũkire. Rĩu nĩguo biopsy ĩyo yakiumire. Makiuga marona tarĩ cancer ĩna growth. No makiuga tondũ nĩ magĩa na doubt. Gĩthimi kĩu magĩgĩtũma na nja wa bũrũri. Rĩu matũma nĩ hĩndĩ result iracokire. Rĩu kũratuĩkĩte eko chemotherapy. Na rĩu hĩndĩ ĩyo atuĩkĩte nĩ eko chemotherapy rĩ. Ndarahanaga ũũ. Rĩu ritho rĩacoka gũka gũcomoka kĩndũ ta wiki ĩmwe na nuthu thiru. Rĩarũga. Rĩarũga.
Iwa kinyete handu ndutie kindu araria. No anyira karia na ni kwiringiriria. Okay. Leu urerirwo niki? Maina ni kansa ina nguruthi. Kansa yako? Tissue yani yenyama-ini. Yenyama-ini. Rugale nduki riu. Ukwa twikite kuria sote ko chemotherapy. Ukimenyeka kana no iko surgery. Ni mureretwo ni mbeca kana murabatara? Mbeca ya turabatara kari. Ito horo wa 500,000. Na tutire nacio. Tondu natari guku ya mara muthondekera guku ni gututeithia maratuteithia thibitari ni private. Ni kwirutira merutire. O kwirutira tu. Mukamutwara kuo. Ni thibitari ri kuyo ndime shout out. Kimkan. Eno ĩ haha Murang'a. Hare ha mai. Erera hingurirwo haria njeru. Ngai aro marathima muno. Makimwira handu ha aikare nyumba mukamutwaraga kuu. Wana ndekire uguo mandeithio thiru ri. Ni certificate ti mwega ngiciria ndimutware mandi. Riu ngitaima ndagitari munene kuo. Twakinya manjirie mama Ian hau taita na huyu nyumbani tena. Achaka huku. Nikimana no wega tondu muci wona dawa iria maramuhe ni maramuheaga cia hinya no anyua ruo rurathira mathaa rugacoka. Ian. Oro waku. Mugunyi. Kwiriria Ian hanini atugeithie. Ian nie. Kwerwo atia? Ni kukura gutura Ian. Aici ndiri gutete handu. Nduraigua ta wi handu. Ni guthecetwo cindano cia ruo. Ona mone. Ni weno ndona haha. Ian. Andu aya me haha marakwirorera no wende maguteithie uthie thibitari uthondekwo. Tamaririe. Tamere maguteithie tondu ni njui ni magukuigua. Murega. Ni titakoria ni kamwe. Ono nyende mudeithĩrĩrie. Na rĩu mwandeithĩrĩrie na rĩthi thibitari. Ni andu kamake. Ian niwe ucio ni amwihoya amura mumuteithĩrĩrie athie thibitari. Ndiri na hinya ungi ithui na tutire na undu ungi tungika. Family no na uhuthu wao ni waya maretio nuthu milioni. Korwo wi hakuhi na haha wone kuria kuretio 500,000 no wone ni hinya muno guciona. Riu tunginyitara ithuĩ twi haha twi na wendo ni njui utuku wa umuthi no tucenjerie Ian muturire wake. Ian ni atwihoya na atwira tumuteithie. Mugunyi ungihoria kiria ikuhana atia? Tiga nyone. Tarora. Twende maine. Ijega. No jega. Tiga githiro mwakina ihenya. Ni ngwihoya tu o andu aria mangĩigua atĩ no mende kũhutio nĩ rũgano rwa Ian. Mamuteithie 500,000 kũrĩ family ĩno nĩ mbeca nyingĩ. Maitũ we 500,000 no wone. Ũngĩona. Na kamũgũnda gaku no gaka ndona haha. Kĩreke ũthĩa nĩ njũkire. Nĩtiguo? O nĩ kũmenyera wamenyerire. Oye. We nyitire rũthĩa rĩu nginya ũkĩmenyera nĩ ũikaraga oro ũguo. Ũhoro ũyũ we wa gũkorire atĩa mama? Oguo arakuhagĩra ndeto ici noguo watukorire. Magimarire kwa jamena Mwanake mena mbura mena ũrĩa mwarĩ wa tata. Ukawe mwagimarire nake uka. Kara haha. We handu migare andu kuri kugwetwo iru andu nĩ mokaga na maundu maingĩ. Kaigua nĩ rĩa hoirwo nĩ ndĩrona andu makĩandĩka haha. Igua nĩ rĩa hoirwo wega. Wĩtagwo atĩa we? Daniel Kamau. Ongerera volume hanini. Daniel Kamau. Ian no. Cousin yaku. Nĩ ũmwendete. Ti mwagimarire hĩndĩ ĩmwe. Nĩkĩ gwathire? Ian twe nyũmba ndonire kaya arĩ na gathutha.
Ataimira niguo tata amurorire akiona ona akena gathundo. Uguo maikarangite niguo erire mama urere hare. Ongerera volume hanini, ongerera hanini. Akira mama Kimani arore Ian niguo onekanie na gathundo. Toguo tata akwira ni atwari. Mugithie kugimara uma handu. Asa. Ndari handu. Ndari handu. Mwagimarire ku. Ndari ngina Mugicoka kirogo. mugicoka guku kana mugikara ku. Tugicoka guku. Koguo tirua ria ya guthie uikara ku. Niguo onekanire agitwara thibitari. Otoguo tata akwira. Iyo niyo process yothe mathire. Riu andu aya ni arata akwa na ni ndamarehe guku na andu aingi muno marerorera. Ukienda mateithie Ian atia? Ni kindu kiria ingimihoya ni muteithie ni acoke thukuru. To ndiramenyerete tugithiania nake thukuru ona rimwe ndiracererwo. Ndamenyerete tuikarage nake uguo. Wow. Uguo twarwo thibitari nigetha hone hote guthie thukuru. Ngai akurathime. Uga wetagwo atia? Daniel Kamau. Ian, ni we Dan? Ni umwe? Ni mwendete? Mwagimara rimwe. Ian, reke ngwire Ian. Ngai ni onete mathina maku. No nginya uhone. Nigora kumucokeria ngatho inyu muratwirorera. Ni rugano rwa kiha muno. Rwa Mwanake utarari handu. Na no igua rugano rwake rwa cenjia tu immediately. Rwa shift. Thaici ni arucite ritho riake rimwe. Atiguo ndona? Ritho riake rimwe ni arirucite. Na tutagwiciria maundu maingi. Rekei tuteithie Ian. Tumuteithie na indo citu. Ni njui family maundu macio mothe mureciria ni marorete. Etikana tiguo. Ndira murire maundu maya ithe mutikirorete maundu mothe. Tugaratie maingi. Tugaratie maingi. Mothe. Ukigwa family kiuga egeretie maundu maingi. Murimu uri gukinya stage ino gutiri handu undu andu matakoragwo mageretie. Ekana itiguo. Na ukigwa magitukaira. Maratukaira tondu ni mageretie njira ciothe na ikarema. Gwenda gucokeria thibitari ucio wetwo wa Family Heritage. Good ni tware gwethaga. Thibitari wa Family Heritage ha Muranga. Aria makoretwo magiteithia family ino gutigirira ati mwana wao ni athie ni mamuhe pain killers ona mateko marihia kindu ni tondu wa uhuthu wao. Gucokeria Ngai ngatho tondu ni njui umuthi ni twamureha hena gitumi ati ni muguteithia family ino. Tutana ma judge na tana judge maundu macio mangi mothe murandika. Nino ndimurie mwitikire tu na gitio tuteithie family ino. Tumateithie Girisio 500 marenda. Tumethere. Na ni njui Ngai witu ni ekumurathima. Nikwenda kumucokeria ngatho muno. Tondu ni murarugama na Ian na njira ya magegania. Ndona Jane Mwangi wi USA no watuhe 2,500. Ann Gaitho wi US no watuhe 1,000. Grace Munene no watuhe 100. Namba yao ya thimu ni 0713 475 239. 0713 475 239. Guku gwitagwo kia Wambeu, Muranga County, Kiharu. Na ni njui ati utuku wa umuthi family iria ikwagaga ginya mbeca cia pain killers kugerera inyuĩ ni njui mwathani ni akumacerera.
niguo ndorore mwanake utauma handu, niguo ndorore mwanake utauma na thina, but all of a sudden thina wa mugia no tondu nake Ngai witu ni aritha utuku wa umuthi ni njui ni akuiguira iya nitha na ni njui ni akuheana kira giothe kirabatarania kurabatarwo andu 500 mangihokeka tu na ngiri iria imwe Ngai amahete imwe tu o iria Ngai amahete andu 500 mena wendo wa gwika wega manyitirire Ian uti undu ithu twikite Ngai no tha Ngai atuiguireire murimu utari munene gathundo kamwe tu niko gaka gacungiriirie mwanake uyu gukorwo ruo-ini runene yo utuku wa umuthi Ngai witu aromuiguira tha na muhotithie kunyitirira family ino nikwenda kumucokeria ngatho tondu nginya hau twambiriria ni muhotete kunyitirira Ian na 100,000 mutigia andu aya marathimwo ni muhotete kumunyitirira na 100,000 andu aria matoi 100,000 ni ki gicagi family teno no koyanageria gwika harambe ni mugeretie muonire bea cigana ni kuigwa mugunyi harambe iria ikagwo na ni mekite harambe na magetana na mageta andu othe itura na no marugagirwo cai tondu matingigiuka mae kunywa ni marutagirwo kandi ugacoka ugathiururuka ukimetagira na muthenya uria mokire maracangire 30,000 na ki na 3 ucio niguo hoti wao Ngai aro marathima no na ithuĩ nĩ njũĩ atĩ ũmũthĩ tũngiuga tũcũthĩrĩrie family ĩno yethe 500,000 mwanake ũyũ aya gũte muoyo wake o atũcũthĩrĩirie kiugo mbeca na tondũ nĩtũĩ atĩ Ian nĩ agũtũra o ũguo araria nĩgetha arutage ũira atĩ Ngai nĩ ekaga ndagũthaitha we ũranyona ũtukũ wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũnyitirĩra Ian kugerera namba ĩno ya mamu wao ya 07 13 475 239 07 13 475 239 jokera rĩngĩ 07 13 475 239 rita rĩa mũico namba ya nyina wa Ian ni 0713 475 239 turetha 500,000 half a million ni mbeca nyingi muno no ni njui andu mangiheo wendo ni Ngai no cioneke utuku wa umuthi jokere namba hindi ngine 0713 340 sorry 0713 475 239 namba ya thimu hindi ingi ani muratuma Ngai amurathime 0713 475 239 ni 500,000 tu mwanake uyu athondekwo rĩngĩ nĩ tondũ arĩa othe mareta mheshimiwa Ndindi Nyoro oni kũmũria tu tũtaneta mheshimiwa tombe tũrute wĩra witũ harĩa ithuĩ tũngĩhota ikana itiguo o mũndũ harĩa angĩhota ona kana nĩ 100 wĩna rĩo kana nĩ 200 kana nĩ 1,000 kana nĩ 3,000 ta ici ciatũmwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kavrini Mbũrũ 100 rĩrĩa atũmwo nĩ Macenya Mbura 1,000 yatũmwo nĩ Alice Gĩtaũ na Ngai aromũrathima mũno tondũ nĩ tũhotete gũkinyia 161,000 1,160
Naigiri 162. Mutuge ndo ya marathimu. Ndo iko ni maraheana na wendo wao. Nikienda tu tondu ni moi. Goko ni kundu kuria ona ko dinoka. Nyuma na gitumi kiiganu gia kuga ndina kuguru kurathenia. No ndacoka ndona kuguru gwakwa ti kurwaru toria iya ni arwarite. Na ni njui ati Ngai witu ena tha. Thengio into ndo inyu muranyitirira. Ona no wage kindu ushare broadcast ino ikinyire mundu wina ngiri imwe amiheane. We niwe ugukorwo niwe wamiheana. Tondu niwe wateithia na undu wa gushare. 0713 475 239. Thii na mbere na gutuma okiria mundu ena kio. Na mwarikia gutuma tuhoere Ian. Na Ngai witu ni akumurathima. Kira flash nini mugunyi. Unegere umurike Ian hanini nigetha ariria andu aya. Ian. No igoro no marakunyitirira. Ukwenda kumera atia? Ni urakena? Ndio igoro ni marakuhe mbeca. Tukema uko na igoro uge marathimo. Ni. Wow. Ona korwo nduramona ri. Ndituwega marathimo. Marathimithie ringi Ian. Ni. Riu tukuruta wira uyu nawe. Tutigirire ati no wona mbeca. Nigetha ume guku nyumba utwarwo thibitari. Itiguo? Ni urakena? Thengio muno. Ucio ni Ian rauga murathimo. Na Ngai witu aro murathimo muno. 0713 475 239. Ngai aro murathimo muno. Tondu nitwahingia 200 maigiri. 202,000. 200 maigiri. Aiyan. Nuraigua uria Ngai akire. Magegania ma Ngai. No kwirigereire kiundu ta kiu. Ona ndingiciria. Nito igwa Ngai ni akwendete. Thaa ici thimu yaku ina 202,000. 200 maigiri. Aikaria Muranga town, aikaria gugu kia Wambeu, aikaria Kiharu, ndeitura rianyu. Tukinyitirira Ian, mana kwa miaka 17. Uliogereire mathina maya mothe. Ona ritho riake ni rirarugire riu. No ni tugwitikia Ngai wa ihinda ringi. Waitu. Oro. Niki ko kemakire. Oigwo andu manakunyitirira. Gakurira, ndungirira na hindi ria Ngai okire. Oigwo andu manakunyitirira. Mugunyi. Tamurekera mutumia uyu acokeria andu aya ngatho. Ini. Ararira ni gukena. Yabati. Ini. Ona we kono we ndungiaga. Ria Ngai ekite uguo. Ini. Kira flash. Joshua Ian. Wenda wire andu aya Ngai amarathime. Ngai amarathime. Ona nyingi kuri icio. Ni urakena? Ndakena. Waigua uria marakunyitirira. Ndiretikia Ngai ati umuthi ni makuhota gukinyia 500,000 nigetha ndikariganirwo ate hindi ndathire Muranga ngithuaga na mukinyitirira mundu wa Ngai. Nore gai kumakie muno na yathira ngwiciria no wina mwaki. Tutigetigire charger na ana rina yo. Message Tarora uhona kane to kwa type C. Book. Ndio rogano. Nigigira. Kuna burage. Kali ko roke onekana nego charge. Tukichaja power bank ri. Tugukorwo twi sawa.
no wikire flash akorwo ni gucharge 0713 475 nera charge. Yes. Good. 0713 475 239. Okiria mundu ena kio okiria mundu ena kio itikira gutumana Ngai witu ni agukurathima na sofa ni muhatete kuhe Ian 223 223,000. Ona Ian ni arahura ruhima ya Ngai. Tamahurire ringi Ian. Eni. Igo nakena. Ogu niguo mundu aiguaga hindi iria akoretwo agietha uteithio na uteithio nduramukinyira. Na tukwenda kwaria na thirikari itu tumere ugima mwega wa mwiri mani urorwo. Nituguo? Ondu no igua uyu murimu ndwari unenehe u. No haria 5,000 ciageire. No ho murimu urathire na mbere na gukurira. Korwo ari na 5,000 cia kuhurwo mbica. Ni agongiakinyire hau. 0713 475 239. Okiria mundu ena kio murata wa Ian. Waigua andu namaranyitirira murata waku. Ukwenda kumera atia? Marathimo au mara ciongerereke ingĩ nyingĩ. Uthomagira kwe? Kia wabeu. Wow. Inyuĩ nĩ mũratuĩkĩte tũrĩrĩhaga 1,000. Ndĩrakora no na muhecimu wa ndĩndĩ njoro yarutire wĩra mwega. Na mo nĩ 1,000. Rĩu ũngĩnyumagaria ngũthece 1,000 ndamenya nĩ tamu. Ithe ndarekire wega? Ĩni. Mbere ũrarĩhaga cigana? 5,500. Na rĩu nĩ 1,000. Muhecimu wa ndĩndĩ njoro Ngai akũrathime. 0713 475 239. Turanyitirira Ian uri urabatara ciringi 500 nigetha arutwo growth ino ĩ mutwe. Ena growth maita meri. Ena growth oni ithatu. Ena growth ĩ guoko, hena ĩ gĩthũri na harĩ na ĩ harĩa ndauga ku mutwe, gĩthũri na guoko. (0713 475 239). (0713). Soma namba pole pole. Thank you Frank Idongo. Okay, ni 0 7 1 3 47 52 39. Soma namba pole pole tena. 0713 475 239. Nake Ngai umwitaga u. Twina 252. Nikuna nĩ twakinya nuthu. Rĩu twathiĩ kũgũtha nuthu ĩno ĩngĩ nyinuke. Anake mũrĩega. Nĩ mũkire. Ngai aromũrathima. O hena mũirĩtu core. Ona ũrĩa mũirĩtu. Ũrĩa mwanake. Wĩtagwo atĩa we? Ani Njoki. Yũyũ mwanake ũcio ũngĩ nake? Maiko Mwangi. Ũyũ mũnini we haha? Atia? Robert Kamau. Yũrĩ ũngĩ? John Mwangi. Harĩ ũngĩ we hau ũtanageithania? Ewe wena ngũbia. Patrick Idongo. Ũyũ ũngĩ? Francis Mwangi. Hena mũtumia ewe?
Eke ora agikaria kora huna no mukuhe biu. Hata kugete haria arathie. Stevie. Ewe nawe. Waigua Sara gicimu na Steve gicimu. No kinya wicirie. Ni andu amwe ni anyina omwe kana ni kiria na kiria. Oh, I see. Oh. Tunaona muciucio wothe ni turugamitie biacara ciao. Megu kuriu. Na Ngai witũ aromũrathima mũno. Zero 713 475 239. Na nĩgetha Ian athondekwo rĩu tũtigĩtie 240 tondũ sofa twĩna 260 rĩu tiagĩtigia 240. Ũmona Ngai nĩ okaga. Zero 713 475 239. Zero 713 475 239. Alright. Kenya kana ngutharia message ici hanini. Nĩgetha cihote kũingĩra iria ingĩ tiguo. Tondũ ona nĩ rahangi. Good. Maitũ ndũmĩra mamũteithie. Ndĩramũria na gĩtĩo. Thengiũra nĩ ũguo mũratũteithia na tũrenda mũtũteithie nĩgetha mbeca ici ikinyanĩre. Na nĩ ingĩhoya mũno ndĩmũnyihĩirie mũndũ ũngĩkorwo na wĩna thibitarĩ ĩhekaine ĩ hakuhĩ. Tondũ kũrĩa tũrathiĩ nĩ kũraihu na Ian ena thĩna wa gũthiĩ na kũu kũraihu Kĩnjabi. Nĩyo ngena mũno tũngĩkuhakuhĩrĩria haha hakuhĩ tondũ twarĩ Kĩnyatta tũgĩtũmwo Kĩnjabi. Ũguo tũngĩkuhakuhĩrĩria no ngena mũno tondũ mwana ũyũ ona gũthiĩ ona no athire ngari-inĩ akomete. Na ta rĩu agĩcokio agacoka na ambulance tondũ ndangĩhota gũthiĩ na matatũ. Ndaiga nĩ ngatho na mũkinyĩre hau mũkinyĩre na Ngai wa mwaro mũrathima ona mũgĩthiĩ na mbere na kũmũteithia. Nĩ twakena mũno na nĩ kĩama kĩnene ona nĩ ũguo Karangu ahota gũkinya gũkũ. Arĩ ona thĩna wa kũgũrũ. Aga gũthikĩrĩria mwĩrĩ wake era Ngai amũtongorie na amagitĩra na moka na thayũ wa Ngai. Ndĩrakena mũno na mũthiĩ na mbere na gũsupport Ian. No tũrakena ona nĩ arĩa maramũsupportaga na hau mbere group-inĩ ya WhatsApp. Tondũ tũrageretie ũrĩa wothe tũngĩka tũkaga ũndũ tũngĩka. Tũkambia nginya gũkoberera mbeca na nĩ ũyũ no agĩthiĩ gũkoba mũndũ ũmũthĩ rũciũ mũkore nĩ egũkwĩra aca kana akũmene kana mũhĩtani. Ũguo Ngai wa mwaro mũrathima mũthiĩ na mbere na gũsupport mwana ũyũ. Ndararĩ na thĩna handũ ararwarire mũrimũ o ũguo. Na no ngena mũno ngĩigua nĩ mũthondeke na agacoka thukuru. Nĩ mwana ũrĩa arutagĩra tũwĩra twake. Mwana ũretwaraga ndagĩka ĩno ndangĩrĩa. Ndangĩtwara. Ona kĩndũ no ũmũheire o hau akomete ũmũitĩrĩre na gacuba tondũ ndangĩkĩhota kũnyita gĩkombe. Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mbere na kũmũririkana na kũmũteithia kĩrĩa mũndũ enakĩo. Ona kĩrĩa o kĩnini. Oigana na 50 na 1,000. Ciothe Kenya na Kenya nĩ ikũnyitana na cituĩke nĩ ciakinyanĩra ũrĩa irendekana. Ndirĩ na maũndũ mangĩ thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Ian. Mami nĩ kwenda gũkwĩra thibitarĩ wa Kĩnjabi nĩ kuo kwega. Na tondũ rĩu kĩrĩa kĩragũthĩnagia mũno nĩ mbeca. Cingĩkĩonekana ũkĩremwo nĩ kũmũtwara. Nĩ kwega ona kuo. Ndĩrageria gũtharatharia message cia M-Pesa. Ũguo igua ndirathoma yaku ti kũrega ndĩrarega kũmĩthoma kana kũmĩignore. Ndĩrageria gũtharatharia nĩgetha thimũ ĩno ĩingĩrie message. Ona wĩra ndehera message iria cia tene. Nĩ njũĩ atĩ
Ndio yate mwathani ni akuigua tha na maundu mothe ni mekwagira. 0713 475 239. Mm. 0713 475 239. Kama yokeria mundu ena kio. Zero 713 475 239. Ngai witå ro må rathima må no thoma twä na mbea cigana 2,200 na magana thoma wega 282,773. wow. So far we have got 282,000. So we are less 212. No, 218, isn't it? 282 minus 500. So, jirage kana jua ne giri tu erora. That's 218. Sinu kweli? Eh? Ni. Ogate giri tu. Mwenye ruki haru muciari. Muciari ndarenda kuigua ati no ate ngiri yake. Ono igua ndiri nyoro nirakurehirio 25. Na aya muciari ari hage ngiri. Ende ndoka na wisawa. 0713 475 239. Ndio dhambi pesa ici nyina wa Ian. Todo haria cierekeire citikuingira makiria moguo ondu sofa twina 2,290 2,290 ungirutania na 500 twatigia 200 make maikuru etiguo 210 ndugitume haria utumaga hari mbeje haria mbeca ku ciakira haria ciakira ringi ndugakirire 0713 475 239. Tureda atume mbeca ugwikira mshwari no gutumako na na peke ugitumage dia guthikiriria wera igira confirm wera kwa hetini na ya hiyo confirm 7115 tunaita tu hadi ani tamirore wewe hau ndio mere tumaga nigetha ndikage kuingiria bia tuma 150,000 1152 400. Isiathi 150. Tumari tumaigana. Nigetha ukono watuma 250. Ugikorwo tumete thimu-ini ya Ian 250. Ciaku ciakinya 250 umenya ni twaigania. Ni sawa?
Mwatuma. Niciathie. Ndio. Ndi mwaya ni ko. Wewe na kuhangira hangi. Wow, 0713 475 239. Atoma cigana mama? No atoma igana haria? No iciakora ni ciathie? In 0713 475 239. Turetha ngiri magana matano cia Ian. Niliona ta ciathie. Negera Ian ni arore balance. Etiguo Ian? Irahangi niki? Ni mwiguite horo wa Dama Mobile Spares? Nikuo ciikagiriro. Eyone uguo nae no muiguite etagwo Damaris wa Dama Mobile Spares. Eta murore mwire ekirire ia ni gicici wone ne agwikira Heri mwero tumo. Ana ne ana onio Aturamuka Damaris. ni Dama wa Dama Mobile Spares. Dama Mobile Spare. Ndio thimu ya Ian. Na tijega. Tijega ni rahang. Ni akuihoya no muthorekere gicicio kiu. Ngai ni agukurathima. Bado gane ko yaria. Dama. Dama no akihoyo gicicio. Hau hena 250. Koguo riu haha ri. Hau hena 250 ha ingikinya 250. Ni kuonania ni twaigania ngiri magana maigana? Atano ituguo. Hau hena 250. Wa confirm. Yo guo. Ndukireka tugikinya 2 twakinya 250 haha tuthece. Nego Paulo? Nego. Kanitha githĩ tene rũciũ? Rũciũ nĩ tene. Kwanja nĩ 4 na nuthu. 0713 475 239. Nĩngwenda mwanake ũyũ rĩ mũmũtware thibitarĩ athondekwo wega. Akarutaga ũira. Nĩ ũrĩ NHIF? Na agatirwo. Ndigoi. Na kandio nĩ njega mũmĩgatei andũ a Ngai. Ona korwo bũrũri ti mwega rĩ. Kavayo. Ona ndũrĩ nayo? Ndiri. Ona linda mama? Yeah. Nĩ abata mũno matukũ-inĩ maya. Maitho ma roho namo. Sawa. Kumakite. Okay, ni cha yafu na wage linda mama. Nikuga ni watu thinia. Kwa no gakana kadi yetu. Sawa. Nikukionete uru. 0713 475 239. Zero 713 475 239. Dina bre na gutuma. Elari nyone kana haria tukinyite. Tondu iradehera iria cia mbere.
no rinega nä rä a tå renda kå igua gå kå tondå ä kä gamba å guo nä tå ramenya nä kä ndå yeka atä kaingä ra ni bado tondå rä u twä gå kå nä thaa ä rauga thaa 4:10 na tå renda message cia thaa 4:33 07 13 475 239 ntwathamia 250 haria thimå-inä ya Ian rä u thimå ä no yakinyia twä kå raihu tondå nä hä ndä ya nyoni atä rä rä Paul twä na 50 å guo nä tå hingä tie matatå naguo nä tå hingä tie matatå kä hå rä re Ngai rå hä rä u twatigire andå 200 matå he 2,000 tå iganie akorwo ti message ino yoka uru nä ndä ndona message ya 10:33 ya 51,000 rä u koguo twä na matatå memwe tå tigä tie 199 twahingia matano anake erä manjoyanä re igå rå Nyabara. ona tikabangä rä ndäreka ithabu nä kå himbire gå kware ndäreka ithabu harä a kwambata rå cio nä gwa kanitha na no nginya gå thiä kå gå rå gå kå gä hakiri kå gå rå gå kå no nginya kwarä rio tondå ndå nä kå rä matå ndä ndiakwä ra kå ndehe gå kå kä enda na kwa ndehe twä na 300 ma ĩmwe tå tigä tie 199 tå iganie mbeca cia må ndå å gwä two Ian cia thibitarä Ngai nä we twä hokete tuonere handå 0713 475 239 Oi tomai tu to inoke Nire ke gure haria nguona cia kinyira magana hena mwanake ukuhurire tago Steven ni akinyire none ko kwero atia baba murekia mwanake ucio ni mwega uhoro wake wende ta kuri hura rihitwo kundumira mbica Bautire namba yako wako group nini ni mwake mimenyire Ngai nake agicindumirire Ngai akurathime kwani ni guku no guku wow Ngai akurathime we no utumire njuke tondu ni undumirire mbica icio na githi muno thengi ni guka family no ni mioi ndimioi uraigua atia waigua andu ni maranyitirira family ino no gucokia ngatho ni uguo andu metikirite kunyitanira wow andu aria andiki muno matiwe kwaria muno manake ucio message iria ndumeire ri akorwo agia niguo andika koguo andikaga niguo aria ri netungiona 40 unfortunately hakwaria na yeka atia ni akiremwo (0713 475 239 Oi mai kai mutangituma tuma oi kai Drama roria kwina ki mugunyi no wego mamurikire mundu gwitwo Ian amataririe thina wake anini Ian ni araria Ian araria ndoe hanini mwana witu etiguo Ngai ndakweta hinya wa kwaria Ndona mundu ingi aboti hanini hena mundu ugande kunywa njohi umuthi na 10,000 aguthiaga kunywa mane acituma
ucio ni murevi mundu ukumitha gwake nyumba na intention ya gwika atia akunyua na agaikara thi haria yendagirio no riria aingira life ona mundu murwaru auga ndekunyua nda batie kurathimwo iya kurathime we wauga uguo ndina kumenya ndona message yaku na ndukanyue ona inuka na wakinya wira mutumia waku no wahonoka ona thuriri ainge mahonokire atia uguo arafu akuria wahonoka niki gatuma honoke na ihenya uguo kamwira riu ndiraigua kugoca kuma ndaiga mirigo thi rucio wathie kanitha inde ruta uira uge ndirekire wega ndirahonoka na kuma umuthi Jesu ni mwathani mundu ucio giti ti muhonoku 0713 475 239 ni iya ni ukwaragia ni kio ndamba kumurenga hanini Ndio muda ithereria nari hota guthii thibitari kinyagia thithondeko na mwona thondeko ri ni ngacokia ngatho. Thank you. Kia ni mtu ukuhona baba itugo ukuhona 0713 475 239 Dina mbere na gutuma andu a Ngai ndakena muno eko mundu no age kunywa njohi aheane narahe murwaru ndendekaga mundu ucio ona aya maraheana igana riao hari undu mundu angikire na igana riu no ngoro ya mwira igana riri riakwa ni nguriheana Ngai aromurathima Thank you muno Mary W wa Kariuki ngiri yaku mwene ya Kenya Penina Kimani igana riaku ni ria Kenya Grace Kife we USA ngiri 2,500 ni cia Kenya Kaguni agakeiba gakware kaguru ni kaiba wakona ina kona kaiba nginya mubuto no ihura hatire mutwe kuhorera 0713 475 239 okire mundu ena kio Tumai tu thegi muno Martin Mwanake 500 ni ma Kenya thegi muno Ngaru ya Junior 0713 475 239 Thegi muno mundu watu he 5,000 etagwo Angishaga 5,000 Samuel Thuku 100 sore Stella Kangethe 100 Kennedy Maina 100 Ngaru ya Junior jetera mheshimu wa Ndindi Nyoro ndi gwake Ndio ni murata waku na uyu jetera murata wakwa wetagwo Senator Medhu na Senator wagu kwetagwo kawata muthuri murata wakwa Jonyo tu na ona ujetera women rep wa guku Murang'a etagwo Betty sawa no ngeu
No ngĩitetete. MCA wa Mbiri. MCA wa Mbiri. Ruingi. Nĩ gwĩtagwo? Bernard Ruingi. No ngĩtutaneta wa gũkũ Murang'a. Governor. Governor nĩ mũrata wakwa piu. Irungu wa Kang'ata. Moke tũnyitĩrĩre family ĩno. (0713 475 239) Onako ndina kũgweta nyitĩrĩra harĩa ũkũhota. Thank you mũno Jacqueline Njoki wa Irimu. Jane Murigi Ngai akũrathime. Mary Munywa, God bless you. Mary Kamau arauga nĩ ndatũma igana rĩmwe Ngai arokũrathima. Ndĩtiriega. 0713 475 239. Florence Wangari Maina, God bless you so much. Mbeca ciaku nĩ ciakinya mwana witũ Ngai arokũrathima mũno. Florence Wangari wa Maina. Atoma 6,000. Tugera thima. Yagi mũno mũrata wakwa wĩtagwo Nancy Chege wa cukuru wĩtagwo Scenic Driving School. Onake nĩ atũma. (0713 475 239) Ugonyo witũ. Ukimera matume mwana witũ. Megũtũma. Nĩ arathime nĩ Ngai. Coco. Wakwamire? Sawa? Alitengelira gwĩkĩra namba ĩngĩ. He mũndũ ũrekĩrĩ namba ĩngĩ hau? Ciana ake akamĩkĩrĩra kũngĩ. No mũgeria gacira karĩa kageragio andũ arĩa ageragia nyuki. Agĩkĩra namba ĩngĩ. Rĩu andũ arĩa megũkũ mangĩruta namba ciao mekĩre rĩ. Ona no gũkĩiguithania. 0713 475 239. Thank you muno Margaret Shiro areta rĩrĩ ũcio. Areta MCA mũrata wakwa wa kũrĩa gwitũ Mathioya. Etagwo Morris. 0713 475 239. Yana citũma itũma inyinuke. Tũreka ile 200 by the way. Wow. Naona mũrata guo hana. Nĩ kwa iba. Karutio. Ona ndio nĩkĩ kũrekire. Nĩ gwĩthũa. Wa gwĩthũa ũguo. Arauma gathundo. Kũrambĩrĩria roho mũru.
Mwanake ngwire naguo uhotetwo na nduri hakiri 0713 475 239 ciana citå tå maitu nä ngwenda kå inå thengio må no mwecimu wa Jeremiah the Mendo å cio tagwo Mofaya amå ririkana Mofaya å cio nä MC wa Kayole ndamuona må thuri å rä a gå kå nä kwa maitå ndingä hota kå igä rä ra kå gå rå metha igå rå kå yå inä tene kwa maitå gå kå rä ingä igä rä ra nä gwaku kwa Muraya rä u kå gå rå gå kuo nawe no nginya wikare hau na å menye atä gä kå yå inä tene ndingä igä rä ra kå gå rå kä metha igå rå kana å getha gacukuru kana kamå tå ngä hau reke wikare guo gå kå imba gå coke kwä imbå rä o kuo ondå kå rakä aga gå kä imbå ka nä kä å kå imbå ka thengi må no inyuä må randirikania å horo wa må rata wakwa wä tagwo Mweshimua Sabina wa Njirå wa Chege onake no ngå mwä ra oke Jane Koinange Ngai akå rathime nä å gå tå mä te 5000 Elizabeth wa Nguku no watå ma 2000 Ngai aro må rathima Margaret Irå ngå 500 Ngai amå rathime må no thiä na mbere biå Juliana Kariuki ngiri ĩmwe God bless you Lucy Githĩnji ngiri 2 God bless you Grace Muthoni 500 Ngai arokũrathima mũno Tabitha Macharia ngiri 1 God bless you Bernard Gakungu 200 Ngai akũrathime Esther Gakinya 2000 God bless you Richard Mwangi 200 Ngai akũrathime mũno Jane Dumia 200 God bless you Grace Kanyingi 300 Ngai arokũrathima mũno Joseph Buru 50 bob God bless you Lilian Kenyua 100 Ngai akũrathime Lilian Maina 200 God bless you Jacqueline Warenga 100 Ngai akũrathime Julia Kenuthia 200 God bless you Purity Kairothi 1000 Martha Murikwa 500 Jacqueline Mumbi 200 0713 475 239 sorry (0713 475 239 ko thangä mera makinyie manai igana magä tå mage thuthanie tå thiä makinye mana igana rä u rä ngä rä tå mage mbandä twambe tå thiä tiguo å ndå ũmwe wa Ngai nä atä rä rä niä ndä na thä na wa kå gå rå gå kå nä guo na nä kå ratura na tå rä coka Nairobi maitå anyita nä sacrifice no kwä rutä ra nderutä ra tä cingä kinya rä mana rä andå acio angä tondå nä njå no megå thiä na mbere na gå tå marä mbaä rå cinä nä njå nä å gakorwo kinyä tie 500 no å kä rume Ngai wa Karangu nä tiguoi tondå ndä na thä na wa kå gå rå gå kå na nä kå randura na reke ngwä re nä må ndå nä ayå magia ciana hau ndaikå rå ka no rekwa hana tha ici nä rå nä kwaimba
ya na tondu rucio no nginya thie kanitha na muthuri ni muhunjia no nginya agathie kurora ng'ondu cietoro cietereire muhunjia wao na citiramenya anyitite kamera ege mugunyi Ngai agakuriha murata amen amen niguo amen Ngai ni agakuriha Ngai ni oĩ ngoro ciitũ ĩtiguo niguo 0713 475 239 Thank you muno Joshua Irungu 100 Ngai aromũrathima Grace Muthoni 700 God bless you Florence Dirago Ngai akũrathime Lilian Wambui wa Ngera 500 Grace Munyua 500 Ekai message irecokera ici Ngai ndekere citharie nyone kana igũka ingĩnjerwo itiguo Nya gũkũhe thimũ Ayen Ngai Nya gũkũhe thimũ Tikuga ndũrĩ no to ũtarĩ itiguo Eno nĩtĩkĩra ndũrĩ Mũno nĩ akorwo na thimũ ĩ no ĩgakorwo ta thimũ Mũtha nĩ ahanaga thimũ ĩni ani ndikiuga wĩ nayo tondũ ndũrĩ na mũndũ ataretĩkagĩra ndekĩte atĩa Wairimũ wake manino no akorirwo atũmĩte thimũ-inĩ ĩyo mũgunyi ĩno no nĩ tũgũkĩrora tũma live tũkũrora ndĩrerwo nĩ mũndũ atĩ nĩ andĩka nĩ atũma no nĩ njũĩ probably atũmĩte thimũ-inĩ ĩyo mwaki ũkinyĩte ha 37 power bank no ĩragĩa no ĩragĩa good Anataka tumai 0713 475 239 Ngai akũrathime mũno Wairimũ wake man ndĩrona andũ aingĩ makĩnyandĩkĩra atĩ nĩ andĩka nĩ atũmĩte thimũ-inĩ yakwa nĩ ĩrĩa ĩ live so Ngai witũ arokũrathima 0713 475 239 Ankuria Ege mũno mũrata wakwa Ngai akũrathime nĩ mũrata wakwa mũgunyi nĩ atũma 5,000 arathimwo mũno nĩ Ngai mũinĩ na wa Ian mũrata wakwa mũno arathimwo mũno 0713 475 239 Dennis kama Ngai akũrathime 200 Kadari ici ingĩ tondũ ciroka iria cia tene Ngai aromũrathima mũno thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Nina wa Ian na Ngai ndakanariganĩrwo nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ
Frank arajira ekirabu gitagwo ikayo muthenya Juma haini ndwiru ni muthenya wao uyu ri waruga ni ahutio muno ekirabu gitagwo Club Billionaire Ebu na ngiri ekwendaga kunyua yatuma koja nginya ndeka umuthi ni ndahutio muno Ngai arokurathima aba atuma Ngai arokuhe nyingi cia kunyua kunyua tukiuga da mundu ucio no tumwire atige njohi namenye akunyuite aingira life ahutio ni rugano rwa eka atia atuma nyendete mundu muriu tondu akoragwo honest aigo cene ndaraya nani so kunywa pombe sawa si mzuri 0713 475 239 kaba imukinie manai igana ri igana mukiheanage baadaye isn't it at least magikinya manari nuginuma ana rumego ibako utijetere muratha ko ita kama wa dhahabu kama wa dhahabu Lads Limited amurata wako twatinda gwake tukiheana taitu itagwo Kariuki wa Comfort Homes no ngemurata wako witagwo Kenyua iratu wa Maono Lands Limited aero utherema ni mukomi cia theremire tene aero ndagikorwo right daici aero tuthuri turatwarire twathokomire toro wa weru agakora ndeto rucio riu akoragia ati mwiku ati ni kumu ndiramuona Pastor Bendo ina nakeana mutu rucio ucio ndagikorwo thaici atari toro 0713 475 239 na nyomo tire rumeta Samido mugithi thaici Samido thaici angioneka egita-ini Eliud Maina Ngai akurathime 1500 Edwin Wanjiru ngiri imwe ya murathima Beatrice Githui God bless you 200 is it 200 or 2000 yeah 200 Tyrus Joroge 200 Joyfrey Jua 1000 Ngai murathima Eni ono cio wetagwo Jeff Alesedi no okay. Mwale wa kive. Jeff ri ndagikoma tene. Jeff ndagikorwo toro thai. No mwanake ari karitu. Kwa okay. Ure na. Ende ra hangira taitu. Ndarahuruka. Ndagikorwo toro. Ndagikorwo. Ao koma tena itole itire ku. Taitu tinyu. Koma shobira. Bururi. Amunyi ni ohetagia muno. To ekati ari. Hogo ikorige. Wana leo. An Lempele atuma ciringi imwe. Ciringi imwe. Atuma ciringi. Etago An Lempele gucere kugeria kugeragia kana iguka niguo riu gitume riu ni agutuma riu ni muge kabete kwera ciringi Yoriguo 07 wow Ruth Jorogeri atuma ngiri 12 na magana meri ma Facebook akirathimo ni mwana ni Ngai na toge
Na Faith waji kwa tuma igana rimwe. Yarathimo na. Samuel kego kwa tuma 150. Yarathimo. Nini? Otora thi wega. Hala tutumire ke? 250. Ogo negetha hinge mana hara batara ke? 150 niguo. Ko tutigiti igana. Ado no mama tuhe riri. 18 tuhingie mana. 18. Tuheo 18 ne twahingia mau. Okay. Aya 18 ne ciuke. Wa ngiri wa matano wa meri wa 10. No cireta kinyoira tu. Kinyoira tu etoro. Arabangira riri. Arabangira nyamu ino yake ya iheo. Ate iheo. Kwena atu iheo. Arahea. Ini atu egukereria. Aruta ithi. Wedu haduro urekerirwo. Ndigakura yakoro. Tenegetha ngukenie. List ine ndinakuona. Oh. Oguo ndeubuthia oguo. Well, it is not your time to shine. Jambe horere. Etikira tu? Odo ni mweri 26, 25 wa gatatu. Wa gatatu. No 26 wa gatatu. Nyaka hayana iheo. No ndiri handu ndirakuonire. Uguo ndi handu kaundu ndiramu gakega. Lesa watire thina. Tiwe. Tikenyua. Ni ya Kenya. Kaundu ya Kenya ndingimenyeka. Ngole. Kaundu ya Kenya ri. Ogo tiwagira muke tikenyua. Era tuhingie mana twatigie 10. Ngale muroria mutu ya thire ku. Mutiriko. Mati nini akinyire kagio. Ni nderefa so long as ajerire mati ni kagio ri. Ni ndiri ndungire wingira kurura. Ndajerire ni amukinya kagio. Na araugire no nginya akinya kagio ndakwenda gutwarwo ni mundu. Tukirigiriria mundu rume mugi mathinya tumutware nginya gwake. Areo kagio nyinge muhutire ahutirie Paulo ri. Akijwa kariro vi. Ni njoye kagio. Maundu ma mange ni ndio. Ni ndio Akegwire. Uri kora mundu barabara gwite umwirorere. Ni guthukire ni andu amwe. Uri mukora barabara. Mwanake cia ndere athukiirie Valentine yothe. Nduri kindu wakenire. Ngerega gutwara nyina Muraya ndathia. Yohoro. Ali semania na mundu tari mukorino. Amo hinya undu ataramurekia. Ali semania mundu tari ke? Akorino gai akorino maritha. Hale karho kama koro akatha. Ali semania na aria matakire. Turakaire ngiri magana mana. 0713 475 239. Wow. 0713 475 239. Cyrus Muraya Wakenya ruga confirm umeona kidogo nimeweka. Kama umeweka kwa hiyo namba ya Maserina imefika. Nyambura Kamau imefika. Barikiwa. God bless you. Tenda wema, enda zako. Enda zako. 0713 475 239. Beatrice juguna ni atuma igana rimwe. Arimo. Ugunye ni thaa ithano. Ithano.
Gotwinuke. Ithano. Chatiga cigana ikinyamana. Ndirenda ikinyamana. Ikinyamana. Ciakinyamana. Igana rĩrĩ rĩngĩ rĩ. Harĩa andũ aingĩ mũno megũka thutha ona nĩ megũtũma. Hakufinywa mkono. Huyo hakufinywa. Hakufinywa. Watu ni sawa. Tihoro. 07 kama agafinywa. 0713 475 239. Tugiamugorire mukwa njokeno. We. Ni re muhinye. Ano na mutu. Abote no baguoko. Ama dai drama moko. Oge inyo. Kibiri chia. Muku jitu reka tuwe besa to inuke. Le tuwe besa. Kinyamana. Negana. Tuwe besa kinyamana. Baleni gotukiria. Nyagu. Agama orore. Awo jita ledo. Kala tebo iye. Ale adire abono. 0713 475 239. Mugunyi. Marato mai. Amai yani. Nenda tu. Okamire. Era tere fao. Mahe mundu kudagika imwe imwe. Tugikinyia mana ri. Maitu ujitekerie. Utuko wa umuthi ri. Nitukwenda tukinyie 500. No nginya hau twakinya ri. Riti hega. Twerekeire 400. Na by the way 400 tutigetie 300. Aya 300. Nicigiuke wo ngai. Koguo no tuhote kuga tukwendaga 500. No to ne njuya ndomo no megutuma thutha uyu ri. Ona aya murerorera haha. Kuri mundu igua ndikomba kurenga live. Ndakahitukwo ni kaundu ona kamwe. Twarikia live ni agutuma. To cigugikinya. Ndona mutumia wera ni acungire. Onake ni aracunga. Uyu arageria kuga mwakiria hau. Mathama makawatoro. Guku. Ni kwenda gwaku ni kwega. Ugunyi umenye iguna tugwa tutikoinuka. Guku mikawa ni mingi ni kuri mukawa witagwo no class haha. Wi haha. No murata wakwa. No uthii kuingirie kuu. No class. Ithu tukire tene turoge kanitha. Twagithie ku tuku. Ndramia ku kura tura acoka athie ku. Iya, ona tari theru. Ora. Ibire. Ona niko ibire. Riu ni tutirare. Ian. Ian ye. Riu ri. Ithuĩ ri ni tuoka na ni twakunyitirira na ni tuwe ni uguthondekwo ituguo. Andu ni meguthii na mbere na gukuhe indo ciao nigetha uthondekwo. Ngai arokuhonia na Ngai agwike wega. Utigiukire tuhoe. Igirai nginya nyu murinja. No mbabe moine rwimbo rumwe. Etiguoi. Aria marathi na mbere na gutuma nigetha tugikinyie 400 mugitume. Na Ngai ni akumurathima. Shaitani uyu wonete muci uyu ni tukwenda akumwo. Etiguoi. Igirai mutikamakere Ngai tuhinyanirire guku. Na irwimbo rumwe no ko mukwine ruga ni ngwenda Ngai umenyage.
No ruru roho-ini. Roho waku ni ukirũ-ini. Ine roho. Ngai tutingihota gucokeria wega waku no Ngai itu ngoro citu ni kwendete ene ciagagio ni wega waku muthamaki utuko o muthi tondu ni twikite maundu mega kuma hinda tuingiririe gikari giki mwathani ni tukwirire ni tukunda gukuona na ni tukuria tukemberia wira muthamaki mogoritha ukorwo hamwe na ithue na andu aya aku ni arataku muthamaki na ngime maburi ma kuraya na tondu Ngai itu kuma ria twambirie mwathani undu uria tugutanyite rwa family no mekwirireirie ni magire na mbeca cia gutwara iani mwana wao thibitari nigetha thondeka Ngai wa matu-ini murimu uria uingite murino wake mwathani thengio ni tondu wa kuheana mbeca icio Ngai itu hau ciakinya 400 mwathani ona icio igitigarite Ngai wa matu-ini ni tu ni ukuheana tondu wi muheani utanogaga na wewe murathimani thiini wa ritwa Jesu ni twakena mwathani tondu wa gwitikira wira ucio uruteke na ngatho na watuma Ngai itu andu aku magena wendo wa gutuma indo cia mwathani andu a mbeca icio matuma Ngai witu matinatuma tondu mena nyingi tikuigana maiganitie ti mabataro mao mathirite ona ngimena mathira matigarite mwathamaki na ngi Ngai tumena maundu maritu no ria mona murimu muthamaki mogoritha na mona thina urai mucio Ngai witu ni maruta mbeca ciao nigetha matirire Ngai tu iania toro thibitari na nigetha mucio wao Ngai tu gena gikeno Ngai tu rathima andu anomeke maundu mega Ngai wa matu-ini wori ha mundu na kindu na kingi ni handu a mwathani uraruta nini no ngewaruta nyinge mwathani etike kumarathima andu amatikanage mabango yao na maundu maria merire Ngai wa matu-ini tondu igongona utuko o muthi etikira Ngai tu o mundu hari ari umukinyire wega waku na nigetha matanyo make makinyane muthamaki mugoritha thiini wa ritwa Jesu kira andu amabataraga Ngai witu o mundu etikira kumahe ange Ngai wa matu-ini maruta mbeca gundu guku na murwaru na kwa Ngai tu kwina rwaru ange marwarete ku mwathani twatuma muraika wa kuhonania akinya kuri andu a mwathani mathi mahonio haria mari Ngai witu tondu igongona ri maruta thiini wa ritwa Jesu ange matina ruta mwathani na ti kurega na ti guthora na ti kunyarara ni matare Ngai witu marathime nigetha rucio Ngai witu makona cia kwaruta Ngai tu na guteithania thiini wa ritwa Jesu wewe ika andu aku maundu mega na meka wega ika andu a maundu mega mwathani thiini wa ritwa Jesu na family ino nitukumitiga moko-ini maku tugukuga atiriri iani Ngai tu murimu ura ingirite thiini wake ageciarwo murimu ucio ndari naguo Ngai witu reke murimu uyu utwike Ngai tu ni ura Jesu augire ati mundu ti kwiyehitie ona ciaro tiehia murimu ucio mundu cio arwarite nigetha Jehova ukagocwo iani murimu wi thiini wake ni ukagocwo Ngai tondu ni ukumuhonia thiini wa ritwa Jesu kuri andu Ngai wa matu-ini tuikaranagia nao mwathani ange makenagira thina uria twi naguo na ruo ruria turagira mwathani kungikorwo family ino kwina andu marakenera uria uria wigite guku mwathani na mwana wao kurwara Jehova Ngai wa matu-ini twatangatha andu cio matigakena ringi tondu iyanire kuhona na niegukira thiini wa ritwa Jesu kungikorwo Ngai tu ni thirio wothe arorihirwo kungikorwo kwina handu hahetanire mwathani wo thondeka Ngai witu thiini wa ritwa Jesu thirio wothe Ngai tu mucio uyu ni uri hanio ni muthamaki mogoritha ona ngikorwo ni ritwa riria tuitwo ringirehe uru mwathani hinga uru ucio no iani arahuke thiini wa ritwa Jesu na tondu mwana ni gikeno Ngai tu kwe muciari mwana hindi akomete hau mwathani nyina na andu a matirakena riu twatangatha hone na nigetha okire giteni gia komete andu ana ciari yake na coco wa mwathani na aria maciaranĩirwo Ngai wa matu-ini magena gukena mwathani thiini wa ritwa Jesu twatangatha thiini wa iani murino wake na thakame na nyama-ini kiria giothe kiingihite gitagirire mwathani urokenyihia na kiria kinyihite Ngai witu ukiongerere
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũndũ ũrĩa tũtangathana atĩrĩrĩ gũtirĩ mũrimũ wĩ hinya gũgũkĩra mũthamaki Mogoritha arĩa kiugo Ngai igũrũ rĩa Ia nĩ mwathani arahoke naguo mũrimũ ũkinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu harĩa wambirie gũthundũka mwathani noho kwambĩrĩria kuma Ngai tuna gũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu angĩgathiĩ thibitarĩ twahoya mũraika wa Ngai akinya kuo tũgakora Ngai maũndũ ma Ia nĩ mathondeketwo mũthenya ũcio agathiĩ na acoke na akahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twarega mwana Ngai tũmĩake yake mũnini gĩthomo gĩkinya mũthia mwathani nĩ tondũ wa mũrimũ nĩ twatangatha nĩ ekũhona na nĩ egũcoka thukuru na nĩ egũthoma na rĩu Ngai wa matu-inĩ kĩrĩa Ngai tũigire mwana matukũ make makũrigire nĩ akagĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwana nĩ agatuĩka kĩrathimo nĩ agatonga na nĩ agateithia andũ ao tondũ nĩ gwĩka maũndũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũrathime Ngai tũna ithuĩ Ngai wa matu-inĩ na aciari na andũ arĩa Ngai neighbor mokete gũkũ mũthamaki ũtukũ wa mũthĩ marathime ona mena mathĩna matiganĩte cera mĩciĩ yao cera mandũ-inĩ mao mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũguo metĩkĩte Ngai tũ maithori nyũmba ĩno ona mwathani etikara kũmeka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ithuĩ na Karangu tũkumaga tũcoke mũciĩ-inĩ mwathani ndirikana Karangu ũru wothe nake wĩkĩrĩte kũgũrũ-inĩ kũgũrũ gũkũ twatangatha ũru wothe ũthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wega wothe Ngai tũ ndungata yaku Karangu aneka ũrokinya mũciĩ wa matu-inĩ na nĩgetha ũru ũyũ ũkinya mũthia angĩkorwo nĩ rũhuho rũru kana rũgweto kana mũndũ warĩtie Ngai tũgũrũra ndungata yaku rũhuho rũkinya mũthia na nĩgetha kũgũrũ gũkũ kwagĩrĩre mwathani nĩgetha hote gũtenyera Ngai tũ gwĩkaga ũndũ ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wa matu-inĩ tũrathime tũgĩtiga mũciĩ mũthamaki gwĩka maũndũ mega macerere to mũrimũ Ngai tũkũrĩ kũrĩ ona mathĩna matiganĩte ĩtĩkĩra gũcera Ngai tũ itũra rĩrĩ marathime na ũmeke maũndũ mega tũngĩgacoka itũra rĩ Ngai tũ matu-inĩ kuna gĩkeno kũndũ gũkũ ona ithuĩ tũgakũgoca na tũgũkumia tũkiumagara tũgĩemberera thiĩ na mwana Ngai wa matu-inĩ ũtũrathime na ũtwĩke maũndũ mega na nĩ wega-inĩ no tũgĩcumĩte igũrũ kũrĩ Ngai witũ na roho na Jesu twahoya ona twacokia ngatho amen amen Ngai witũ aromũrathima mũno Ngai witũ arohonia mwanake ũyũ tondũ wa tha ciake tũtirĩ na ũndũ ũngĩ Ian Ngai akũhonie no tũkwĩrwo ũhoro waku ĩtiguo Paulo iteno rĩu ino Ian nyita thimũ ĩno icio nĩ 400 jaketio nĩ 400 cia thimũ-inĩ ĩyo yaku na Ngai ndanatũconora nĩ Ngai ndatwĩka wega Stephen nona Ngai nĩeka wega ithĩ 400 citioneka rĩu tha cia Ngai nĩ nyingĩ na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ onekana eja kwa ũguo kwaja ehumbĩrĩte ũguo asante Paulo tukinya harĩa bara Ngai amũrathime nĩ mwakena thank you mũhoyagĩre nĩ no ũndũ ũngĩ niĩ nĩ ũndũ ũngĩ nyendaga no mũhoyagĩre ngĩhoya ũkagweta Karangu ĩtiguo ĩni Mari soka nyũmba Mwanake rĩu ũraigua toro ũthiĩ thukuru nĩ ũkahota gũkĩra bye tucoke nĩ ya ũthimi haya tũtongorie ene nĩ ũguo ara hunyitĩra gaka ngũgũteria harũ gongo tũthiĩ ahota gũkĩnyita ũthiĩ ũkahora Nakua baba hau mugire mutigire mundu harĩ mugire mutigire andu hau ngari-inĩ acha tũrĩ watirĩ thĩna nĩ sawa okahora tu ndĩ sawa
Nĩ mangĩ makorwo mebani. Ngai nĩ atweka wega. Wathi wega muno. Kana cigano rĩmwe rĩa tigara rĩ. Nĩ Ngai ndekũheana. Icio nĩ ikũheanwo. Akiwa kama twa thibitarĩ rĩ. Mase. Narateka. Sasa hii. Kwa maembe. Ni kai matanu. Kwa maembe ni. Baragwĩka. Nĩ marĩkũ? Jambarau. Atapeta wote? Jambarau. Mana mo jambarau. Katukana ndo aramia kũraihu jambarau. Nĩ cia icio. Ciko ihana ũguo. Ciĩtagwo? Jambarau. Na gĩthũngũ? Jambarau rĩu nĩ kũrĩa iriagwo? Nĩcirĩte we. Mũno tũthome message ĩrĩkũ no cio okorwo nĩ atũmana cia kinya etiko Karangu cia kinya he mũndũ atũmanga 10,000 arauga atĩ rĩu tũramba tũgĩthiaga tũtirona tũtingĩhota gũthoma tũgĩthiaga arauga atĩa Kunasemekana kuna mtu ametuma 100,000. Ndio tutikire nayo haha. Ni ndorore. Nataka tukirugame. Kaza turugame hau mwauga ri. Agikorwo hena mundu tumite 100,000 ri hena ko. Ni. Ndio tutigũkĩmenyera oro haha. Ni. Majo kaji ho. Tigatira tukiwa jambarau na mbeca nĩciũkire. Bado tinginyu tondu tuli haria ha 150. Ocio nĩigana atũma. Nĩigana atũma. 100k. Not 10k is 100k. No. Ucio atũma 100,000 na kĩnjĩre oro rĩu. Atũma kũ. Aretwo Wanja Jane sent 100k. Ucio nĩ cigũgĩkinya nĩ tũthiĩ tũkuma ngari-inĩ cio twaciona. Agituma maũi tukinyie 500,000. Tũngĩigua wega mũno. Ai. Ndakĩhũrĩre ũcio watũma igana. Ona nĩ by the way tondũ namba yaku ndangĩaga rĩ. Ya hũre. Ona no ũmũhe. Nĩ 280. 238 170. 0728. 238 170. Ndũhũre. Nĩ tũngĩmenya nĩ ciahinga 5 rĩ. Tũngĩigua wega mũno ithuĩ. Kana gabathuwe maita 10. Ndakuona reke ngwĩre. Shaitani gĩtirĩ haki. Shaitani. Shaitani gatua karimũ. Shaitani gatua karimũ. Ano nĩ gathuri gakũrũ mũno. Karĩ ũbũthi. Anĩrĩo ũcio ũrakĩhũra Ngai. Tarora kana we ũcio wahũra. Nĩ ahũrĩre. Wowe gũtũmĩte rĩ hũra. Thimũ ya Karangu.
Angĩmoroga inasemekana Titanic. No mutira. Kuma. Oro ciringira nĩ nyingĩ na tikĩko cia tũmwo nĩ andũ aingĩ. Ndigwo na mũndũ mwe watũma. Take hũre. Ajarero hũre thimũ. Ikakinya. Ciringi igana. Nĩ maikia biũ igana rĩu. Nĩ maikia biũ. Nĩ igũkinya. Ase no mwakua. Onake atwarwo thibitarĩ. Atwarwo thibitarĩ. Athiĩ thibitarĩ. Ĩni. 100. Homoka no agaria. Kopata kila makeo kuita yani ri. Agaria. Samuel. Thank you. Aya. Okurathimo muno ni wira ucio uraruta. Mutumia uyu uri uturaria nake haha ri. Mutumia ucio murari nake? Ri. Ni agutumite 5,000. Na ni ongerera ingi 100. Nigetha cihinge 500,000. No ucio. Aya ro kurathima muno to ni njui ni igukinya. Thengio muno mwathani arogocwo. Ũyũ ti wĩra wakwa, nĩ wĩra wa Ngai. Wairu mwake mani nĩ mũrata wakwa, nĩ ndĩmũĩ. Nĩ agũthondekwo. Ngai witũ arokũrathima mũno. Ona nĩ tũkuma nake tũtikũmũtiga nyũmba. Twauga atwarwo thibitarĩ onake. Ndĩ sawa. Thank you. Amen. Ngai arokũrathima mũno. Asante. No ucio utumire. Ucio nĩ atũma ciringi 100,000. Na tũhingũrĩrwo thimũ ĩno. Atũma thimũ-inĩ ĩno ya Waian. Na nĩ agũtũtũmĩire 5,000. Rĩrĩa aigua nĩ ciaga gũkinya. Ongerera 100,000. Arathimo mũno nĩ Ngai. Ũguo no tuge nĩ twahingia 100,000 maigana? 5. Arathimo mũno nĩ Ngai. Arathimo mũno. Wĩra ũcio nĩ ũkaririkanwo nĩ Ngai. Onake tuge tũtikamũtige nyũmba. Atwarwo thibitarĩ. Thank you muno Wanja. Ngai akũrathime mũno. Arathimo nĩ Ngai. Ndona Ian tũkumania nake wega. Mama kira ngari-inĩ. Aya, ũrĩa wĩna ngari nĩ agarũre. Tũkume thutha, ĩtiguo? No, power bank. Chaja ni anyu. Kunene. Kuria thibitarĩ ĩrĩa ĩtagwo atĩa? Kimka, nĩtiguo? Family Heritage. Kahinda atwarĩtwo Kĩnjabi. Kĩnjabi nĩkuo ararĩ athondekerwo. No rĩu tũtingĩmũtiga nyũmba na ruo. Kaba atwarwo thibitarĩ tondũ thibitarĩ nĩ mara-consider family ĩno. Na nĩ tũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ũguo niĩ nguga Ngai amũrathime. Nĩ mwakena? Mũhoyagĩre. Nĩtiguo ii? Niĩ rĩu rĩ, niĩ ndĩ sawa.
Thimũ yaku rĩ nĩ ta nyuma thiĩ nayo. Ukĩingĩra ngari-inĩ ũgĩtware kana ndũgũkinyia Mwanake thibitarĩ? Ah, good. Thank you so much. Gwetìkìra thimũ? Thank you. Ai. Hai, nguire. Ĩtagwo mĩnoga. Ĩtagwo mĩnoga. Ũgĩrwo nĩ ũrĩ mũcara. Ũyũ nĩ wĩra nĩ Ngai ũkarĩha. Ũyũ nĩ Ngai ũkarĩha. Ona mũtumia tũcio waheana 100. Ndĩrona nĩ atũkinyia tũmacikinyie 500. Twenda Mwanake wacokio thibitarĩ. Atwarwo thibitarĩ wa Kimkan. Aikare kuo. Kahinda atwarĩtwo tondũ nĩwona thaa ici. Abathi mbere ũhiũhĩte. Hau. Eka atĩrĩrĩ mweherere. Ithuĩ tũthiĩ harĩa mbere. Ni sawa? Namaheheria ngari yao. Wathiĩ mbere mũno. Nĩ hau. Nyũmba ĩno Nĩgakorwo kaumire. Gacamũkire? Gakorwo. Ciana kaja kũruta hau. Gacamũku. Yaro mũrathima mũno. Eka. Agũithie Muraya. Atau nyitithania? Amenya ndoha arare kũu. Thank you Ngai mũrathime. Na thibitarĩ ĩno no igwa ndĩmarĩhagia. Ndĩmarĩhagia kĩndũ ĩno ya Kimkan. Ndĩtikaba atwarwo gũkũ. Atwarwo andona rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo gũkomete hau kanja kuna gũthuna magũrũ. Ndamenya nĩ ruo. Nĩ ruo. Rĩu handũ arare hau rĩ. Tondũ nĩ agũthecetwo rĩu na ikaraga na cindano guoko. No menye tondũ thibitarĩ ĩ hakuhĩ nao rĩ. Kũrĩ andũ me ngoro njega. Kũrĩ andũ ega. Kũrĩ andũ me ngoro njega. Nĩ arĩ andũ. Nĩ arĩ andũ. Nĩ arĩ andũ ega. Nĩ nguga Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Reke ngwĩre Paul. Ndika nĩ ruo ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Atĩ twĩrirwo kũrabatara 500,000. 500,000. Na ithaa rĩu rĩmwe rĩ. Kana 1.5. Ngai nĩ arĩheana. Ngai nĩ arĩheana nĩguo. Ndũkanathake na ngiri.
magana matano icio ni nuthu milioni pesa nyingi muno kahutie ringi baba pesa nyingi muno good pesa nyingi muno icio ni mbeca nyingi muno itionekaga ngai handu ngai atari hare mundu waruta igana riake ahe mundu mwihoko niguo hari mundu waruta 50 yake ahe mundu mwihoko hari mundu ta wanja waheana 100,000 hari mundu ta Wairimu wake mani waheana 10,000 ciahe mundu mwihoko ikagura nona gucokia mundu muoyo toro kunita gucokia mundu muoyo ti mundu ucokagia acha niwe wicokagia you know wahe mundu kindu utangihota kwihe niguo good oh itu tutingihota kwihe muoyo acha ondu Ngai ni ogiragia tukue niguo riu nake Ngai ri oguo aheanaga agatuhotithia kuhe mundu muoyo niguo Ngai ndagatutiga muragani ri akuaga ona ihenya tondu mundu ahanda agetha kiria ahandite okuaga ona ihenya muhonokia wa muoyo ri nake ni muoyo wake uturaga honokagio uguo andu aria moe gwika wega ri nimamenyaga niki mareka amen no kumundu ngira uguo na ndatindirire maundu mara ona muturine twikaga ri na kuhotana no bara na magoti ri unona uri bro inaga twahotana no bara ni tha ti andu othe maiguagirwo tha ni Ngai acha ni ameka aciko njira ciatha niguo yoge iguagira tha niguo oruoka akamahonokia niguo na tumira rami kamundu anduthie mureire nyingi oka ka ti uruzu acha ni ungi ndu ziko cie nyingi etwagoca Ngai muno muthari arotura goca gutakia tawo uyu wa iguru Ngai ni ekawega Ngai ni ekawega muno muthari ndari atuconora Ngai ni ekawega muno muthari ndari atuconora na ni atwika wega muno you can imagine tumire isinya ona cio megukite family ni ndona ni gukenerera igua wega omenya tumire isinya tuoka direct ginya guku oni tujiraga andu tari uri ukoraga mundu anyona ta kou nyuma ngithie kugathiriria kambuni te ya comfort home ri akanuma niguo gwenda kumuria atiriri na akauga ni biashara cia andu urutaga family te yo ri wiki ndu twametia ona tutingigeria na tutingigeria ona Ngai iguru ni oi tutingimetio na ndururu no ugakora mundu agikuria atiriri ni mawira ma andu uraruta ngari teno no yuke guku itari maguta ngiuka ungiakuruta wira ucio ri na nirenda gutungata uhoro uyu ri ndungitungata kana okorwo ni gutungata no igire andu acio mirigo exactly ikirei maguta nona ku ni kuiguaga roho muru ukaga good riu Ngai agaguteithia agakuhe na njira ingi cia kure cia maguta exactly nigetha oka kundu ta guku ri ndukagire na murigo muritu exactly tumana wako tuko mauma thutha aya nio moe njira iria njega no amenya ithuĩ tukugeretie ria njuru riu nona riu thank you muno murata wakwa witagwo Bruce ri Bruce niwe manager wakwa wa YouTube Bruce Bruce etagwo Bruce Newton na ni aruta wira mwega na turarikanire stories ciothe nginya oneno yarika ri akamekira YouTube koguo ni njui ni akumioya oneno ya Ian amekire YouTube nigetha ari othe matahotaga kwirorera Facebook makiroragire ku YouTube arathimo muno ni rutawira mwega no wega thank you muno Bruce Newton Ngai witu arokurathima ni mwanake mwega muno very nice guy ya rutawira mwega arathimo Karangu someone sent that 5k for upkeep Ngai aromurathima ako hari mundu ungi watuma 35 Ngai aromurathima tondu riu ri niyo magana macio matano macio ni ma murwaru nona kwina ngari ire batara ikumutwa thibitari ndio agibatara nginya maguta macio ni wega gumarathima kiongagirira ria mekurathimo ari othe megutuma tuuga atiriri ni twakinyia 500,000 niyo yuma target itu no Ngai agiteithia na he mundu urahurira muno to yo muwere tondu riu ri ukinyite thimu we warie nake tondu ndirakimenya akwenda atia ine kureka ndarenga riu ni ndathi kuoya
ngarenga kamake nä gå kä hå ra niguo roho akugaga pole hå ra rä ngä yeah someone sent that 5000 nä arathimwo Ngai aromuradhima nini inyitete thimu so no ko mutiranyeka ati ndirahota guthoma message cianyu no Ngai aromuradhima good ini maundu mangi nä ngai å karä hana ndå ngä rä wo nä må ndå na ndangĩaga na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai ndangĩaga kũrĩha ngå nogete niä ngiuga nä ngå ka må rang'a niĩ nĩ nyonire nawe wahenani na kå ngå rä ra ngå kå ndikũgũrĩire ngũkũ nä ngå rä ire ndacoka muoyo rä kå raihu we na nona wä ra å cio nä mwega rä twarathimwo rä u nä ke ngwä re ithuä rä tuma må gå nda-inä wa Ngai na twatinde tũkĩhanda å cio må gå nda twatinda ona aya marutä indo ciao rä maume må gå nda-inä wa Ngai na he må hunjia wanjire atä rä rä atä Ngai ndateithagio wä ra Ngai nä kå rä harä haga oguo å gä tinda kwa Ngai å rute igana rä aku å rute ngiri yaku å gä tinda kwa må ndå må toa må rwaru å rute wä ra mwega Ngai ndå namå teithia nä agakå rä ha nanyita oguo ucio waruta ngiri ucio waruta ngiri igana ucio waruta meri ucio waruta 50 igana ona ule urutire ciringi tona urutire ciringi ndangatira kwa Ngai tuhu aca kureho riu ri mucara ri mucara kiugo kiriga kuga ni maita 30 60 na igana kwa igana riu ri mundu ri arihagwo kuringana mundu angigetha makiria ma uria ahandire aca ngigetha makiria ma uria wahandire ini ithu twakihanda no gukorwo ithu twahanda na njira ya sacrifice kwirutira ungirora kuguru guku ni andu maragia muno ungirora kuguru kuu gwakwa ti gukorwo kuhana uguo kuimbite uguo kuimbite ni ndio niki kurekire no roho muru ndienda kugweta uguo ndireriu ni ndagitari shetani ashindwe na Yesu ashindwe na Mungu shetani ashindwe na malaika mkuu tadira ya hakiri arajoria undu gari ndathuri gakuru ndathekereire ndagitari wewe ujui venye unasema wewe mimi hapana no wira wa Ngai niturutite muno na nitangei pana wakiherithanio good ndenda tutigirire na maingira thibitari tutikoingira ithu tukumakinyia murango-ini redio yakwa nä regire kå ina nä ingä mwä kä ire rwä mbo rwitå rwerå na må igai wa Njoroge å retwo Ngai nyonera handå no no må kä ingä re harä a YouTube-inä ya må igai wa Njoroge nä må kå ruona rå retwo nyonera handå Ngai aromuonera handå ĩni nä roho må ru å menyitire tondå nä behaviaga å guo sometimes ona hau ogaite ati Ngai akareha mundu maita 30 na 60 na igana kwa igana ni mundu waruta ngiri ri Ngai ya ngiri iyo akametwara ha maita 30 akamigithia maita 30 mwega ni acoka acoka Karangu fungua YouTube yako YouTube niko nayo actually tuko na 50,000 sai andu aya mangietikira mothie mamicie kou nä tå gå kinyia ngiri igana orona ihenya Ngai nä ndä okete nyonera andå nä wekä rä gä rä ro nyonera andå thä-inä ciaku ndagå thaitha nyonera andå kä hurå ko-inä gäaku nyonere o handå nducokire kuu kianda-inĩ kuma na thĩna
Mundu wajira atiriri. Nakwenda gukugurira kahua. Aya niguo uga. Takirathimwo ni Ngai. Ajira ati njire mugunyia heane namba yake. Aya amugurire kahua. Oh ye. Niguo kwenda. Ato ndaka nyo kuhigagire kirathimo ri. Akore kirathimo arenda kwi Ngai ri. Acha namba mahe. 0723 850 542. 0723 850 542. Good. Mugunyi. Good. Yakurathimo. Oh, no mnya nikitweka. Twagererio iria njega. Oh, Oruna ni njega. Twakiumira mireu. Soma hii Mr. Wonderful. Sai siwezi soma. Nindete ndimu na moko meri. Ndigethomeka. Joel miano alienda wapi? Endagia computer na laptop. Ongera computer. Na haria Ruthuri Avenue. Na laptop. Tahorera mundu murayu. Agatongire. Anegekira ga CCTV. CCTV karekerire gwakwa. Gathuri kega. Mundu mwega muno. Na no tumwitaga. Utai nake Mombasa. Twana ka Mombasa. Eni. Utumwitaga long distance traders. Tumwitaga driver Kamagira. Driver Kamagira. Arayuga. Igora gora thimo ngakelegaga. Tinge mahota othe. Ona nyu mutihothaga. Nduru egwikwa ati. Na mundu ena muka. Na ciana. Ati ndahe Karangu ni mari hutia atumia. Inaona ruti wega. Kwega. Utwetaga mundu riria kwena riri. Na mundu we kwihotha. Tara ithi kwihotha. Uko ne kwe. Ngai wathani Ngai wathani ni mtu akujituma. Gwituma. Na ndo cio tigwetho wethagwo. Uko thini wa mundu. Ni kai ni reke gikwire ni. Igigea na hinya akorara muranga kai igiinuka utuku. Na kiagwire. Geke atia? Ni kiagwire. Atugera hinya wake. Kora manga. Eti ndina ngari. Etigira we Nairobi. Ilo gecero cio ngai ngira tene. Rajita. Ndio amira nginya Nairobi. Diga no ngira nyumba. Serious? Endi. Eti kurara. Ugunyi twathie ko tuku. Leo ni ugoteithia baudi kwenda. Arabu cio waro ka ucire tene. Nikiogera eno. Ni ndirakiroka yakiria. Ni rika tuiruke. Nigetha na ugikomeo aketha ukira. Ngai. Anire kege kure ha ni haria ni setaga thimu cieri. Ini. Ikunegenera biu. Ndathi gukirie no ri. Eno enge ndi setaga atia? Taru rucio ngokira 5:30. Gukira 5:30. Ndirauga rucio na ni muthi. Gukira 5:30 kogwe mwe ngumiceta 5:10 na ria ngi 5:20. Nigetha ndakuigwe mwe njigwe wengi. Baina we niguo. Na gucigutithanio rimwe. Ngari. Shida ikamenyana. Shida ikamenyana ngetha ri. Soma hii Karangu ni gani hiyo? Paulo. Tahikurira gicicio giki hanini. Kwa rugari? Wakigwe ne ningikire. Nakwira. Ugage aragwire twi nake. Na ngara ngona no thimu arathoma. Ndio njuma ngikwirana. Muhoere kuguru guku. Mukuhoere piu. Shetani ashindwe na Mungu. Yes. Ole uri. Nami atithi na ira guo. Ni kidu rete muno. Ni kaingiha. Okay, tumo kunyanya. Agitari wa aya twi hakuhi na itura riakwa. Riu ni ndiramenya ni kuturi. Ni ndiramenya.
Twiko. Twi live. Ndikwenda kwaria muno stiga. Oh. Gotiaragio. Cero matura ini. Leo tuku. Tuku. Rekada do ikinya hau. Ni. Atia. Egu andu makiuga tigana na nyama kaĩ ndĩcirĩaga rĩ. Tani ashindwa mfululizo. Ndio rĩu mahota gũcia atĩrĩrĩ. Nĩkĩ mũrimũ wĩna kĩo. Asa. Shetani ashindwe na Mungu. Kiharu Technical College. Akoro gũkũrĩte gũkũ nĩ kwa Ndĩndĩ Nyoro. Nyoro mũruti wa wĩra. Gũkũ secondary nĩ ngiri. Secondary mwana. Tamu. Tamu. Ya day school. Na raugire atĩrĩrĩ. Nginya mũndũ Lucio, wagatia. Nĩ mwĩtagia ũno. Wagatia. Wagatia already nĩ mamenya. Ni. Itu wagatia. Ndio ukamaigua rũciũ. No ndamwĩraga. Ndagũtiriza wahiũ. Wa wainaina. Kana kage to kaja kana. Kaja kana to. Hey guys. Bako ni solo na maundu maingi guys. Ana mundu ngire to kathima tuli anogu. Tuli anogu. Ni maundu barate. Na ni tena gutirari ugu niki guthiite. Aya ga thibitari kari ngumo muno. Akao ikaine na wira uyu. Okay. Nkau. Gaka. Riu ri. Kaine wira aki. Ndokire ndikathitangirwo defamation. We, ndureke. Mathiko. Thibitari haria Kimcan. Igito athina ku. Nduracoka na kuu Nairobi nina guku. No ni tumakinyie murango-ini wa Kimcan. Tini kugeire na kiugugwa kiajimude. Aru tumudu tu ikururia. Kai, tu ikururia. Ndigo kiro dore de ko edu. Nigete kiba. Nigete. Igwa ici. Abutige conoka. Umenyaga muno. Umenyaga ĩ. Mugathie matu-inĩ mũrĩa nogu mũndũ. Mukina na hunyokete ngina kwa inga. Leo mwana kunida yorebo. Otale weine. Da hunyokete ngina kwa inga. Ando. Ando ni moyo muno. Thibitari wa Kimcan nĩguo ũrĩa wĩ harĩa. Ona twaga kũingĩra rĩ. Kũingĩra nĩgetha rĩrĩ. Nĩ atubuthuke. Gũkũ gwĩtagwo kwa maĩ. Kia nĩ matũra ma gwitũ maya. Na ndagĩtarĩ ici nĩ njega agĩkorwo nginya nĩ irekereria mwana. Ambe mwĩ thibitarĩ inũke. Nĩ andũ ega. Kũgũrũ gũkũ twauga kũhoerwo Ngai. Kuhona in Jesus name. In Jesus? In Jesus name. Jesus name. Makome fane bon. Seda akwira hakuhe kumekira riri. Ndakwa aratuha na ngari no ambiku. Iratuhithirio guku ndirathie. Oliko guku. Guku nikuo gwitagwo Kimcan. Ukomoneria hangiti. Ndirenda tuhe shout out thibitari ino. Ona irutete wira mwega. Itagwo Family Heritage.
Aya, tamahurira kahuri. Bro. Nidi kuingira. Sawa. Eno nio itagwo thibitari wa Family Heritage Hospital. Tone kwega ri ni nikio gatuma njuke ndemonie niku. One thibitari nja githĩ ndirutĩte wĩra mwega mũno. Ngai witũ aro marathima mũno. Amen. Mureke tunjage kũingĩra. Rĩmwe mũreke hanini nĩgetha andũ mamuone. Mureke anake acio maingĩrie mũndũ gwĩtwo Ian. Na ithuĩ tũthiĩ na Nairobi tiguo ĩ. Ngai amũrathime. Tũtigũkĩaria. Tukaga nĩ tenda wema nenda zako. Twathiĩ zetu. Asante. God bless you. Amen. Na mũkũnjĩra. Ngai amũrathime na mwĩre Ian eyũmĩrĩrie. Ndika nĩ kũmũrete wega guoko na gĩthũri. Ndikwenda rĩngĩ. Mwana witũ ũyũ tiguo. God bless you. Safari njema. Asante. Tuthi baba. Tona ingira thibitarĩ rĩ. Ndio nĩ ndĩreka tuthi. Niki gĩtũmire ndĩthwe haha ĩ. Nĩkuo mũgĩte anga nĩ mbeca ciũkaga. Heka mũithoro gĩthwa boy. Tuothe. Tutomethwe tuothe. No tũwanyonia rĩ. Tũrĩ kambia. Gĩci nĩ rĩra mũru. No tũmethwe mũru ũkũnyitaga ũtukũ tondũ. Ndio gwĩka maũndũ kamũhare. Ona. No gakure kambia. Nini? Metekere tutikaingĩre Kimcan. Tũtigatukĩrĩrwo mũno. Tũtigatukĩrĩrwo mũno. Wow. God bless you. Bona tũngĩre mũno ũigara life mũno rĩ. Matiakĩra matira thibitarĩ. Tũtie Uneta tũtekĩte rĩu. Aka imareke gwire gukoma ndi mukenu. Itugo. Ati Karangu siku hizi unisalimi. Giga itheke. Wakana. Eta goshko kedla. Shiko. Yeni. Yagyo shiko gitu. Asante. Sisi tukira tunina nimeno kale. Yala vale tukira tukibeka kaibi. Tumanya tuwekija. Na ida to cia kwa view. Moya watenda. Ana view. Ana view. Wewe mundu akari hoira wake. Uthenya mwana mugetekia. Ya ndio gĩtũire arutaga. Nĩ ndarĩte. Fetero nĩ ndarĩte tũrakamau. Oh, fetero-inĩ. Fetero-inĩ. Oh, nĩ ndarĩte mũkawa ũcio wĩ thĩinĩ nĩguo wĩtagwo no class. Nĩ fetero-inĩ. Nĩ ngũmakĩte wararanja atĩa? Tũrarĩte. Okay. Nĩkĩ gwekĩte? Rĩu twakĩrĩa nake. Na he mũritu wanyendaga gũkũ. He mũritu wanyendaga gũkũ. Arabu akĩnjĩra rĩu rĩ angĩkorwo no nyendete njerera gwakwa. Na tondũ kira Mwanake rĩ na ndikĩ mũndũ akĩnjũria rĩ. Ũgĩgĩcera. Nĩ ngĩkĩra mũndũ gwĩtoka mũwarire tĩrĩ. Tondũ na ngari, twĩkĩre ngari maguta. Twarũrũke. Nĩ ũtukũ wa thaa mũgwanja. Twĩkĩra maguta. Acoka akĩnjĩra atĩ na mũkũnje na nyama. Tikũgũra nyama rĩ. Kamũga akĩnjĩra atĩrĩrĩ. No betia kũgũra nyama we. Awathĩeka. Rĩu Kamau nĩ konekagereire maũndũ gakohĩga. Nĩ ndakĩmenya. Tũgĩkinya gũkũ rĩ mũirĩtu horia thimũ. Twaragia ũũ tũgĩthingũka. Ngari ĩgĩthira maguta. No maragũtũmĩra cai? Ona kĩ. Ona kĩ. Serious? Ndakwĩra ona kĩ. Ũcio akugĩte nĩ akagũra, ti nĩ kũgũra. Oh. Tũrũko rĩu rĩ ndagĩkĩgũrĩte. No anyita. Ingĩra magĩa kũgũra gire matĩrĩra mwega. Matĩrĩra mwega. Mũndũ ũcio kĩndũ kĩrekera. Yeah. Rĩu tũkĩra hau betũrũ-inĩ.
nega nethire maguta tutire bia ahikire ni mara gutuhingurira twiki ate riu mwagire kuhingurirwo ni kwaga nyama kana niki atari gutu ni matuhenagia gutuhingisha gutuhurithia githaka tuke na kumuranga utuku na mugoka wewe tuna higa agoka no kiagoka tukihura githaka tugioka gani stage darugire riu twahura thimu ri ni muteja ndagika ithatu igakio tukana yake kuhura igetana muko wapi tuko hapa kujeni hapa tunaona mataa gari ni maheni twani makaoria pero ucokere namba yaku rita ria mwisho rita ria mwisho na kai 0723 850 542 0723 850 542 aya no twararira hau tukira soja reke tukome nigetha goketo rogandege ithio tukwitare maguta wake tumenya tugibanga ya no soja ndari turihia ngari 200 twina cio cia kurara hau no ni komire amwe tacomokera utamo mui atiga soja kihura kihuri hau agitugita kurenga live ino araidate mutwaria uru au gati akanume ndatukira mutugateri ro ndati Lho ko ndo Muraya kwa inga kwa inga taki shokera uguga siro sawa lho ajitale wewe kata wewe mashari by the way simlale atimara kuma vitu kama hivyo Omai. Raria ithayo ne tumwendete. Mugina utuko ya magegania. Mureke utucoke Nairobi. Ngai witu ni atwenda muno. Mugunyire kengwire. Ati guka thabari yo tuoka na twatiga family na 500. Ngai witu arogocwo muno. Mwathani no tungiaga maundu maingi guku thi. Ndukanareke mwathani tukariganirwo ni uguo weka. Ucio ni utungata wa magegania mwathani wa tuma. Okinyanire icio ni mbeca family yo iragite no Ngai no atuma cioneke Ngai ritwa ria kurirogocwo muno mwathani ndukanariganirwo maundu maya mothe mane tutiikaga twionanie tumekaga ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku Ngai witu twaguthaitha tondu we ni uri tha nyingi uraiguira mwanake ucio gwetwo Ianita na yo ngoro no watuheire mwathani ya gwika wega Ngai witu uromituria uroturo tumenyereire Murungu mwega na wandu aya Ngai wako marutaga indo ciao ate gutire hindi mwathani turi twa mathaitha tukamera nyitirira umwe witu na makarega Ngai witu twahoya mwathani tondu wi mwihokeku muno mwathani ndukana maime muoyo mwathani na tondu Ngai witu ni urihaga uromariha kindu na kingi mwathani wi mutugi muno na ni njui andu aya ni ukumatuga no wagegia ngoro yakwa mwathani ritwa riaku mwathani rirogocwo muno kiugo giaku mwathani kiugaga andu aria Jehova Ngai mekaga wega wega ucio Jehova Ngai ni ukamauma thutha reke Jehova Ngai andu aya mwathani watuheire mwathani matwikaga kirathimo kuri family nyingi wega uyu Ngai witu uromoima thutha uroima ciana ciao thutha ciana ciao mwathani ciroturira na ciriage wega uyu tondu wa ugoci wa ritwa riaku mwathani ni twagutia muno Ngai witu tukuguthaitha muno mwathani nie na mugunyi uroturo tumenyereire twanathiururuka micii mingi mwathani Ngai witu ni ui ngoro citu twaneka maundu maingi muno mwathani na Ngai witu tugatigirira kundu kuingi ni gwakenwo toguo twatiga Jehova Ngai muci ucio wa kuu Murang'a Ngai witu andu acio mena gikeno undu kiria kiratwikite thina wao tondu wa kugerera platform ino Ngai witu watuheire mwathani no watuma utuku wa umuthi undu ucio mwathani umacoke na thutha mwathani twaguthaitha muno we muheani wa muoyo uroiguira mwanake ucio tha mwathani umuhe muoyo Jehova Ngai uromucokeria hinya ringi mwathani tondu tha ciaku ni nyingi Ngai witu ni twagutia muno ari othe Jehova Ngai maruta kindu kiao baba uromariha mwathani Ngai uromariha andu aya Jehova Ngai uromariha mwathani uromariha Ngai marihe tondu we ni urihaga marihe twaguthaitha tondu wa ugoci wa ritwa riaku Ngai witu ni twagucokeria ngatho twatia ritwa riaku itheru mwathani ndukanariganirwo ni thabari ici mwathani
ciana citũ mwathani ndũkanacitiganĩrie. Atumia aitũ mwathani ũrotũrwo maroraga mwathani. Arĩa matũciarĩte Ngai witũ ũrotũrwo matugaga mwathani. Aya tũciaranĩirwo nao mwathani Ngai witũ ũrotũra ũmaroraga. Aya matwendete oro ũguo tũhũ mwathani Ngai witũ ũrotũrwo ũmarĩithagia. O kũrĩa marĩ mwathani ũromarora na ũromarora Ngai wakwa. Ngai witũ ũromarora. Ũromarora na ritho rĩa tha. Nĩ wega Ngai wakwa tondũ ũretha ciaku cirĩ nyingĩ. Bũrũri witũ mwathani ũyũ bũrũri mwega watũheire mwathani ũtũhotaga gũthiĩ ũtukũ na mũthenya mwathani Ngai witũ twawarĩria kĩrathimo. Tũhe mbura mwathani tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. Nĩ ndatĩĩa rĩtwa rĩaku itheru mwathani tondũ wa ũrĩa wĩ mwega. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Ithuĩ nĩ twakwenda mũno mwathani. Nĩ twakwenda. Tũtikariganĩrwo nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ ũrĩa wekĩra family ĩyo mwathani. Tũtikariganĩrwo. Na tũngĩgakinya kũriganĩrwo mwathani Ngai witũ ũgatũririkania atĩ nĩ wekire na no ũthiĩ na mbere na gwĩka. Twanona maũndũ maingĩ mwathani ũgĩka ona ũmũthĩ nĩ twakuona. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Twana ithuĩ twagũthaitha tũgitĩre Ngai witũ. Tũgitĩre. Tũro tũgitĩrĩte mwathani. Tũro tũgitĩrĩte tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtwendete. In Jesus name. In Jesus name. Lord, we bless your holy name. We worship you. Tondũ ũrĩa wĩhokeku waku wĩ mũnene. Arĩa othe mekũraya mwathani. Arĩa othe manyitĩrĩra family ĩyo mwathani. Ũrotũrwo maroraga mwathani. Ũrotũrwo maroraga mwathani. Ngai witũ. Barabara ici tũgeraga mwathani tũtigakuĩra cio. Tũtikonera mĩtino barabara-inĩ ici mwathani. Thakame yaku mwathani ĩrotũrĩa tũgitĩrĩte tondũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku. Twagũcokeria ngatho mũno mwathani. Ngai witũ nĩ twakwenda mũno. Nĩ twakwenda. Nĩ twakwenda mũno tondũ wa ũguo weka. Twakwenda. Twakwenda mũno mwathani. Twakwenda mũno mwathani. Ngai no atwĩkire wega. No atwĩkire wega. No atwĩkire wega mwathani. Mwathani ndũkanareke twĩone. Reke tũtũre mwathani tũmenyaga ti hinya witũ nĩ guoko gwaku kũrĩ hinya mwathani. No atwĩkire wega mũno mwathani. Tũkinyie na thayũ mwathani. Ũtũmenyerere na ũtũrĩithie. Na mũthenya wa rũciũ tũgĩthiĩ nyũmba-inĩ yaku mwathani. Ngai witũ ũgatũrora. Na kũgũrũ gũkũ mwathani kũrarehe thĩna. Jehova Ngai ndagũthaitha we ũtũraga muoyo. Ũrokũhonia. Tũkũmĩre roho ũyũ mũru mwathani. Ũratũma kũgũrũ gũkũ kũimbe mwathani. Na tondũ Jehova Ngai nĩ ũhonanagia. We ndũngĩtũra aba gũtarĩ mũndũ ũkũrwarĩte ũkahona. No ũkamũhonia mwathani. Ndĩtĩkĩra kanua gakwa gagwĩte Jehova Rafa. Tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Agũtĩĩa mũno. Atoiga no wagĩrĩire. Tware nginya Nairobi na tũkinye na thayũ. Tondũ wa wĩhokeku waku Kristo. Twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Tũkuga mũgĩa na ũtukũ wa magegania. Ngai amũrathime. Ngai amũgitĩre. Ngai amũmenyerere. Rekei tũthiĩ na thayũ rĩu. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩroge igũrũ rĩanyu. Ngai aromũrathima. Oye, Ngai kuga tũrengere tũtikarengera no tũkũrenga ũkũnoga mũno. Ngĩthiĩ tũmenyitĩte ũguo. Eh.
50. Ya murathime. Rĩu tondũ kĩnanda nĩ kĩregire kũina rĩ. Ndiĩ kana nĩ gwĩkĩra rwĩmbo hanini haha. Thimũ-inĩ njigue kana nĩ rũkũina. Otoria mũrĩmi aroragia Maithori maine hĩndĩ ya mahanda tereire mbura yure akaroria maitho igũrũ arĩgĩrĩire ũteithio wake nĩ ũkaumĩte igũrũ aharagĩrĩria mũgũnda na mwĩhoko o akĩmenya ndakiuria mbura yake tondũ wa wĩhokeku waku kĩhokeka ũkamũhe ũteithio umĩte itho-inĩ Ngai nĩwe ndĩhokete nyonera andũ we nĩwe kĩrĩgĩrĩro nyonera andũ thainĩ ciaku ndagũthaitha nyonera andũ kĩhurũko-inĩ gĩaku nyonere o handũ. Rũu nĩruo rwerũ rwitũ na Mũigai wa Njoroge. No ũingĩre YouTube nĩ ũkũruona ũrĩa tuonyonera handũ.
Ngai wakwa nyonera handu na tondu ni wanyonera handu Ngai wanyonera handu Ngai nigutura ngugocaga Ngai. Asanteni sana, muge na utuku mwega. Riu niturenge baba. Play it again. Igirai hau YouTube riu ciana citu. Igirai tudamuthaitha ni mukuruona. Tutagwo Ngai anyonere handu. Yaro muonera handu Ngai no tukumwega. Asanteni sana.